mbona mimi shuka usitumane. Oh baba shuka usitumane. Nalia baba shuka usitumane. Shuka usitumane. Baba shuka usitumane. Shuka usitumane. Hizi manoma utateka we. Tutanifunga kama teka we. Utashuka utameka we. Ni wewe natambua eyawe. Tukila siku ni vitimbi. Shida zanitafuna kabigiji. So kwako nalia kakimkidi. Najua unaniona kakipindi. Umesema kwa kitabu, tabu, tabu. Niombe utanisikia. Ondoa hizi tabu, tabu, tabu. Najua umenisikia. Nalia baba shuka usitumane. Shuka usitumane. Baba shuka usitumane. Shuka usitumane. Ega style dona ogithie na koe ati kareto ati gaka gagutwara kaguru torenda torathua no ndurathua exactly heka rugama wika rugama ngucokerie hega thitairo keho we hega thitairo dona ogithie nako tathi geria ringi mundu gwitwo etagwo uria ni akumurikite etagwo atia aya riu ndenda ni ngukwira ni kariku kau twende baba shuka usitumane. Shuka usitumane. Baba shuka usitumane. Shuka usitumane. Nyumba walifunga na stima wakakata. Mtoto wakafukuza shule na pia wakamchapa. Nashindwa nitafanya nini? Mawazo kaureke nguhire kaure ndageria gugathie na ni kararema getagwo gasteiro kau tondu steiro ndaigwa ciena maritwa ri steiro kau getagwo atia kau ni original mine kugethera ritwa gatiramenyeka kau ni original mine ni kega ni wega riri ni wega ni getha undu akaigwa iganeire no wega karibu sana good afternoon ni good evening kani afternoon kani evening yabagiriria thaa 10 good hatikiri uhoro no good evening uko fiti niko fiti welcome to Chelsea niko hapana welcome karibu sana Chelsea we gitau toya nginyitoge ni mundu gwitwa wa new signing muthikiriria mugure ni areciririe na arecurania na arona wega ndego ikara kirabu kirahurwo nginya ni timu igwitwo ya Everton na riu mugure niwe our new signing ta moni mugure ore atarie turakaneire jersey number 41 ere ni muthikiriria mugure wa socio kuria nenda-ini cia royo cia andu megutwa Royo FM ni ndire signing njeru ya mundu otondu ona generali we mwenyewe ngwe humbite hwaini uyu na ni humbite kahinda keho we karaiharaihu ni andu megwitwo Arsenal no we ngoro yake na ndikorwo kirabu-ini kia Arsenal is a Chelsea fan o toguo na mutugo gucio ri gukofia riu nona andu maguikarania muno ni mambia gukofania oguo na mukundu ucio tondu
nä å rakå korwo kiroko hau ri na nä ngagwa atä rä rä ngathårima ngacåthä ngona wega rå cio kä rabu kä rä a å ngä thiä tu å ngä muthenya wa rå cio rä Crystal Palace nä makorwo makinyita ugeni Manchester United ngucanio ya mbere muno makä na nä må karingwo nä yaga tene ndinauga tå tikaringwo no rä u twarä kania na ngucanio ya tene rä kwä na ngucanio roka hwainä na nä Jumabiri na gå tirä na maå ndå maingä ngauga atä rä rä niä hakwa mwene ndecå rania rä ngenda kå rå gama na kä rabu kä rä kå gä Chelsea thä inä wa ngucanio rä kå nä kä o wä kä rire nä å ndå wa ngucanio ä yo so niä atä kana nä kå hamä ra apana mimi ni Manchester United diva miaka nenda miaka rudi kufa kupona kinya Bago mundu wa ngai Bago ni yakura the color is blue Chelsea is blue asa thoma kiambiriria ndirarega ni acabiki no ningi magire gukunengera ya njiguire makinyitithania nginya chufa ine asa evidence ine rorai muiritu ucio indo ciothe ni blue gutiri kindu na kimwe kaka nä gacuba ka maä na nä sawasawa nä getä gukuo but it's just a coincidence nä ka buru no nä å guo nä guo andå mathiaga å guo gakora nä mehinyä rä irie kä rabu kä anyu ro å guo nä mokire ona gä korwo no gå gä thamä ra rä å thamagä ra kä rabu cha wa mama gå thiä te wega no rä u mä erio ä yo rarä kia nao nä yo cångagä ririo kaigua må ndå nä atharä kä irwo ndamenya nä ama må hå rire anyway karibuni sana reke tunyite muthikiririo geni ndeto icio nä tå ninire o rä rä a å rumire kä rabu gä akwa kä nene ndeto icio nä tå ninire tondå rä u rä ndå ngä kä ruma pana asante good to see you great to see you niä ona niä rä niä njoire o nguo ä rä a ä yuma ho ä rä a tu ä yuma ho hau rä no ndirä nginya ya Man City niä njoire o ä rä a nyonire hau nä koragwo ä hana karinda we kuiganä ra ndakuga nä o njä kä raga å tukå ngä tangatanga anyway uko nä andå a Manchester City karibu sana må gå re karibu sana tå tigä ndeto ici cia må bira tondå nä å raria nginya å karia å ru nä wandakaria mimi msimamo tereke tutherie haha ni harachanganya nginya mashabiki ma TikTok nguo ici twikirite ni mugaru this is a mind game rucio kirabu kia Arsenal ni getha rucio kwina game imwe ndito gatagati ka Arsenal versus Chelsea understanding Arsenal versus Chelsea ni ndi mu Chelsea generally joy wa itha fethi ni shabiki wa mwa kirabu kia Chelsea no njikirite jersey ya Arsenal wa Mama FC no watu wa nduthi do this wazee wa nyumba 10 niki we thaka na ithuĩ niki mundu uroka gukiaria githemba keu timu hatari bwana unakuja kusema ati wa Mama FC bwana wewe ni timu kubwa ya blue the blues no riu ri nigetha tu nyonanie ati tutiri uthuri tutihana siasa ndauga njikire ngenie ino timu ya Jeff Kuria at least ona andu acio makigie na riri ona tukimahura rucio ri tugakora turahura wa friends kana atia nake mugure ri eciria atiriri kindu kiria kieganiriri na ona ni haria ndaguthuka wa drop ini ri o kiria kiumirire ora kugo nduro wari nyamu jezi nyonire iguru irigite gukihurwo gakwa riu ino niyo tari rekirwo ica ikuhiri ni yako ni ya Chelsea ni ya Chelsea wakiuga atiri ati undu ungi Chelsea ni meguthaka na Arsenal ri na ni mui oma kumuriria thi ombirwo ni gukuru no kwage uhotete kuoro wothe mugure wa karuiru uyu ati support ya Arsenal aya we ndungi support ya Arsenal no hakoro hena hinya ni haritu ndungienda acha riu ndu agitumikie uri ndakiguthukira guguo iriku no ya blues no ya blue kuonania ringi muthenya rucio ni ngakongirugama nau na Chelsea the blues yes no ni hakwa ngoro ona ingi kati uguo ingiuma thakame ya 1-0 hindi no mwiriga kuhurwo ni Everton Manchester watu wa kupigwa FC uzuri tu kwa mbele ya Liverpool Liverpool hiyo ndio kitu kwalia tondu
tume Benjamin ambiririe kwambatio kiria pressure kidogo Manchester kirafu kia wa Morini na sisi tuko vizuri vile tunaendelea kufanya mambo yetu no ruha tugikirite ugo ndio kuchanganya mashabiki mutiga confusing our enemies hapana changanya kirenda kumenyekana bora ya Super Lady ni diva ya red yes na hatiri undu tangaja karibuni sana rekei tumanyite ogeni thiini wa kindu gigwitwo kwa nduka umuthi ni 29th tariki 29 ni kuinikiria twerekeire by the way kuingira thiini wa kindu gigwitwo mweri wa December na niguo gikoragwo ri wa mwisho wa mwaka ni uraimagine ni twanina mwaka riu niguo ucio na ni turacokia ngatho muno kwenyene katari ngai gutwenda mugure ndakwira atumenyereire na gatukinyithia hau twagikinya na nginya ni ngatho kuri macambiki niguo korwo matunyitereire mwaka wothe niguo riu hatakiri kuria maregu me karibu sana kuria gothe maragituthikiriria makiri guku bururi ni nginya na kuria nja wa bururi na itoka cia bururi wa Kenya atuoka tuko tukianduka tuoka kwanduka na tutire na itharu by the way umuthi ni kwanduka kimchezo na tugagikunyita ogeni muno tukwiraga nawe ri we ni wokoragwo ri wa mbere kwanduka nigetha itukinyire guku we muthikiriria ukoragwo wandukire kuria matura-ini ukandukira wi haria hothe uri mwandukire haria murandukira mukire kuria esta thadire esta ngaro rehire andu riu akiria riu hatire jazz digiruta dire na guege ya gucenjia unless andu amurungaru FC ni majukira na jazz matukire na jazz riu no mariteithikira atha ici riu ni ukeyumia no mariteithikira atha ici nguo na mukonyerera nginya cia ndetha igiri mwende kana mutiende mutapenda musipende riu maundu makire maingi na tukiri na tabarira njega muno tubangite yes tondu na tukiri na ageni akuria kwa ng'ang'a ndakwa ni twahura mundu gwitwo ng'ang'a wa Njoroge surprise amakite athie kuma hau agacemania atiki asa ng'ang'a kuma oguo ri acemania na sifu wao undu uria wahahura ng'ang'a tondu eciria ri kiundu kia mucie gikinyite kundu kuriku we ungiuma ukore sifu wa itura ri ta guthire kiundu tokoru nginyo guku mundu riu eciragio horo wa mitugo anekana kuria riu imagine amukora reception asania horere guku ni hali ya mchezo riu ni hali ya mchezo ni horo wa muthako niguo ndagikwira atiriri ng'ang'a nyitite mbara na ngundi ugu asania horere muthuri ni ahorere ofio maundu maingi andu amurungaru FC ri moka twarie ciigie kirafu kiu kiao nigetha tukimenye haria makinyia maundu haria maratanya gukorwo magithie na karugendo kao uria gakoretwo gakihana thini wa mubira wa maguru ithaa riria ringi ria thaa 11 nginya thinashara no riu mbere daya kana mbere nene twina maundu tugikorwo tugikimurika nginya mathaa macio magikorwo magikirumirira no mbere nene anake agituro FC ya kuria na mukamona nenda-ini ni vijana hawaguziki niki maratamba gutamba ni hindi mabatirite division 1 na gucenio ciao gwiciria they are unbeaten gucenio merugumire me namba 2 point ndio kana marakirire point 10 no me kuria kundu gugwitwo Kwale County umuthi marathaka Kwale County me kuria gicua-ini na riu ndi haha ndina mundu ndirenda twaranirie nake shabiki kana fan woma utatigagwo na thutha kirafu gia gituru gikiumagara kana riria marathaka kuria marathaka etagwo Pato ri ni fan woma wa Manchester United in fact ni aitithanagia muno na mundu gwitwo Pogba na ndamya riu ni mukenu muno tondu ndronire Pogba na cokete kiharo thutha wa ihinda kuria AS Monaco tumaudu hapa na pale no ru mundu gwitwo Pogba na cokete kiharo tuko tugethana na mundu gwitwo Pato ekuria gicua-ini Kwale andu megwitwo Gituro FC mekunyitwo ugeni kana manyititwo ugeni ni andu megwitwo FC Bumbani Stars ici ni nyanake cia kuria gicua-ini county ni ya Kwale to be specific gucenio yao ya away ya ligi ya division 1 mwena wa zone A akogwo hatari kuria mari tugwathana na mundu gwitwo Pato nigetha Pato atwire atiriri Pato atwire kuria uria gucenio hana ukinyiria hau twagikinya
Haya. Hapo tumefika. Tumenye gucenio makinyanithie bao cigana gwa cigana tondu kiambirie thaa 9 na nigetha tukimenya maumirira maikarĩtie atia tondu andu megutwo gituro ri. Yes. Ni wanasema hawajui kupigwa ni kusema nini. Matiwe kuhotwo ni take na nikio tuko together na mundu gwitwo Pato. Kanyanga simu vizuri ndukaitithania na boro na imwe nigetha maundu makoma makiagirira vizuri sana. Ugithina mbere gwetha na mundu gwitwo Patrick ni wageithio ni mundu gwitwo Dr. Njoroge Njogu. Dr. Njoroge Njogu ni ndageithika muno eko. Dr. Njoroge Njogu nake akorwo kure mwana wa Gicũa-inĩ na tufuatilie kupitia mtambo wa TikTok. Mundu ucio ugwitwo Pato ri ni amehinya ruo totia. Irauga atia? Niko ni yatineka reke tugerie ndona tari 69. Irauga atia? No washika muombe Kenya sababu media. Atigo pia farasi. No wanyita? Ndio senda hitia. Kataigwa kana ni kuingira. John Shikigwa no ni mucogothi hindi ciothe. John Shikigwa tigana nake. Aruga ati onake na ngucanio ahurirwo thimu. Ngucanio ciake ni cia kimucii ti cia kiri. Pato. Pato Nda kuigua wega. Kwerwo atia? Kikwega muno we. Njitagwo Cohi wa Ithe Fedi na wi mitambo-ini ya Inooro FM. Nda kuigua wega. Tuya no tukiaragia no hote guthonga handu hatari na andu aingi. Kenjete handu hatari negene muno. Na ndugatinie thimu twi mitambo-ini. Gathonga nituramenya ni macambiki. Nituramenya ni macambiki na ni hali ya macambiki. Gathonga ukimenyagirira gathimu ningi gatigakiurire Gicũa-inĩ munene. Ni murajua wega riu. Ari ni twambiriria gukuigua wega. Riu ri karibu sana. Thank you muno. Tukwerwo atia? Ni kwega muno. Uhoro wa pwani. Guko no rugarĩ mũingĩ. No ithiĩ nĩndĩragĩkuĩte mĩhumbĩre ya Gĩcũa-inĩ. Guko ndĩrona maraikara matarĩ nguo no ithuĩ tũkĩrĩ na nĩ kwega muno ndirĩ na ũru. Nyambe njuge nĩ ndakena muno nĩ kũhũrĩra thimũ. Ndirĩ ndaria gũkũ kwa Inooro no nĩ ndona chance. Ikaraga maundu riria Ngai arenda gubanga maundu maikarire. Uguo niguo guikara. By the way, taburukie nigetha nginya macambiki akuria akaunti ya Murang'a mamenye turathamirie magwitaga atia? Hamarĩtwa nĩ Patrick Mwangi. No niĩ njũĩkaine manjĩtaga Pogba nĩ ũndũ wa kĩharo na kĩ. Nyambe njuge nĩ ngatho mũno na ngeithie mafansi arĩa othe marathikĩrĩria na maranjĩrorera twĩ live mwena wa TikTok. Nyambe ndĩmageithie othe. Na njuge game-inĩ ĩno tũrahope nĩtũkuona ona arĩ point ĩmwe kana ciothe ithatũ kwahotekeka. Ĩrathiĩ atĩa by the way? Nĩkinyire second half? Twĩ second half ndagĩka ya 63. Ndagĩka ya 63. Na opponent atongoretie na bao ĩmwe kwa noti, koguo nĩ game tũrarora kana nĩtũkuona bao ya kũikũra. No nginya mũmĩethe. Tukorwo twacoka game-inĩ. Nĩguo. Otherwise gĩturo mũkoretwo mwĩna rani thaka mũno makĩria. Nĩtwambĩtie wega. He game ithano nĩtũhotete 4. Yes. Na tũkadraw game ĩmwe. Ĩno nĩ game ya 6. Na tũtingĩenda gũkĩigua atĩ unbeaten run yanyu na ngĩrĩmĩrwo Gĩcũa-inĩ. Tũtirenda ĩthirĩre haha. Yes. Koguo nĩ invite mafans othe. Game citũ cia home tũrahost haha KU Model School. Ko mũndũ no ahote no oke atũnyitĩrĩre kamũira kĩharo gitũ gĩcokereirie nĩ kĩrekwo renovation. Koguo nĩtũrahope nĩtũgũcoka onarua mũciĩ nĩ ũndũ wa mafan. Ndũrĩ ũtarĩ na fan base ndũrĩ complete. Na nĩ ndaririkana hĩndĩ ndacerete kũrĩa Gĩturo nginya ciana atumia. Makenete mũno.
Maumĩte harĩa Sande nĩmamenya nĩmegũkena. Nĩ sawa sawa. Rĩu macambĩki maraigua atĩa mũthakĩte ngucanio ithano mũhotete what is the feel for the macambĩki new babies gũkũ division 1 mafans nĩ akenu tondũ ũngĩrora ũrĩa timu ĩkoretwo wĩ hamwe kwa ihinda inene koguo nĩ progress njega gũthiĩ kaingĩ rigi njerũ no ũkahota kũhũra kĩrĩa level ya igũrũ na maturity ĩrĩa ĩna athaki aya ndige mafans nĩ akenu mũno. Yes ona korwo game ĩno no tũhote na kũhota nĩgũkorwo ĩgĩtũpush wega mũno. Nĩ sawa sawa mũndũ ũgwĩtwo Patutuĩka na waitha kaũndũ angĩongerera. Niĩ no ndĩmwendithĩirie ũhotani Patu. Thank you mũno. Na mũgĩtigĩrĩre nĩ mwatiga mwandĩkithia ndũmĩrĩri kũu. Mũtingiuma Gĩturu mũkahũrĩrwo Gĩcũa-inĩ. Nĩ ũru mũno. Kwanja rĩu ta thiũheherere mũthaki ũmwe mwĩre nĩ mwaria redio-inĩ matikaumĩre kĩharo matarĩ na ũhotani. No nginya thiĩ ndĩmere nĩo mehauteithie. Mere rĩu andũ a Gĩturu nĩ maheana mũrũgamo. Thank you very much. Tumendete mũno. Na twĩ thutha wao ũrĩa wothe mareka. Egũkinya ndũmĩrĩri na nĩmaigua. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũsupport Gĩturu na timu ciothe witũ wa Mũrĩma. Tondũ tũthiĩte na mbere gũkĩonania nĩ tũĩ gũthaka gabira ka magũrũ. Nĩ thengiũ mũno na ngũcokerie ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka. Thank you so much. Thengiũ mũno. Mahinda mega. Ona inyuĩ taguo. All right. Akigwa Patu Pogba mwenyewe na akigwa nĩ mũthuri ũrakĩaria mũndũ mũhoreru wega biũ. Ona ndigucanio rĩu ngwĩciria ndagĩka ya 65 ũguo kana 67 tũkĩmahoere narĩ korwo no makĩone ga kũiganania magĩcokie ga kũiganania macoke rĩngĩ makĩongerere narĩ tondũ Gĩturu matiũĩ kũhotwo nĩ Takĩ. Ũgĩcothĩrĩria mũrũgamo wa Division 1 Zone A nĩ ũkũmenya ũrĩa tũrauga tondũ nĩ megwĩtwo Spitfire nĩo mararĩ mbere wao. Nĩ Spitfire na nĩ yako nĩ yarũirũkana nĩ thigari ndonete Spitfire na ngĩona nĩ maracĩte makoragwo marũgamĩire ihinda kĩrĩa barĩ na point ciganaine tondũ othe marakĩrĩ unbeaten no tũrakĩmendithĩria wega makorwo makĩmatha point ithatũ kuma Gĩcũa-inĩ. Bubani ona Gabati matiakaga atĩ mahetũka nao kũhetũka nao so they have a chance. Makururirie Bubani wega no kaĩ nĩ mokire makĩmatandĩkĩra harĩa red carpet mũkere njũĩ ajũ nĩ magaragaririo hau. Nĩ megwĩtwo Bubani. Tikane game twathiĩte ya Dandora nawe. Twathiĩte ya Racer ya Royal Hot Stars nĩyo twamakandire 1-0 asa ya kũrĩa Mũkerenjo ya Kabati Youths ya Dandora Youths arĩa Dandora Youths ngwĩciria ndahingĩte gũkorwo njerete kuo maita maingĩ nĩ ũthiangĩte maingĩ kũngĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaac Best arauga atĩ Isaac Best ambia kũnjĩra rĩu atĩ rĩu nyambie kuga atĩ ati anga dina ũndũ day in love with Chelsea. Hapana mavazi yasifanye mchanganyiko. Mambo ya mpira usiweke kwa roho bwana, usiweke kwa utakufa bure wewe. Ai. Mambo ya nini wacha kuweka. Achana na mambo ya mavazi kulinganisha na masuala ya roho. Ndũngĩhota thabarĩ ĩyo. Tiga maũndũ igĩrĩra maũndũ maingĩ kayo tekuona thĩna mũno mũndũ. Na arataku mego gũtũkire kũingĩra nao thĩinĩ wa studio. Yes. Joan Shina kĩarero kĩrĩa ciake rĩ. Ngucanio icio ciake enda kũheana ti cia marũgendo-inĩ. Ngucanio cia Joan tiga atangĩkorwo nĩ wamenya nĩ tũrabatara ona ithuĩ gũtarĩria. Nĩ ngucanio cia mathako ti cia kĩmũciĩ. Ndukae gũtũrehera ngucanio cia kĩmũciĩ. Tiga cia kĩmũciĩ. Nĩ Joan Kĩgwa aikara ũguo eciria atĩrĩrĩ aigua twĩna ngucanio tũraheana eciria nĩ nginya ciake te nĩ gũtheranĩra ngoro aca tũtirĩ na marriage counseling ti ngucanio cia kĩmũciĩ. By the way, it is good to clarify tirĩrĩ ti ngahĩha
muhorere niraguza tisia kimuci icio no uthie nacio gwa cibu na ni uguteithika ici turandira nacio ni ngucanio cia mibira matura-ini na mathako yes ure mundu gwitwo Joan C Kigwana no na no ekaga wega ni tumwendete no wega tugitheragie kumwe nigetha agagikorwo ni arakihota gugutubuata na njira iria igibatie ndagakiurire raini tuona ndagika 3 ri hare tutanathomero mohoro mathaa imwe ri tumuhurire ni tukumona reke tuheona kana ngai hacia kimu reke tutume riri ni njua ikaraga iri ici ciana guku thika ngiigua reke tutume Moses ngigiaga keberugano Kakamusa neguthi Kakamusa mwenyewe ri ni eguthi gwika rugano ru faida tupu ni egukinya kuria hey John C Kigwana ndanike andu haha ena ngai acia kimucie ni tukoria nake na njira ya kiria akugeria kumuiguithia ambe ahorere tareke twambe tuike atiriri mugure reke twambe turirikania andu aya turi ona mbia cia kuma kuria gwa Changamkia Chris na ni mambura-ini maya ma kuingira riu kindu gigwitwo Christmas na no nginya ugikorwo wibangite na ni ngwiraga na ni tumweraga ona muthikiriria ha maita maingi Christmas ndiendaga weterere nginya wiki ya mwisho ati wambiririe hau niho uracaria mburi kuria kuma nga niho uramenya kuria mboga ikauma ni ukorwo wibangite ako ni wamenya na ageni ugakomenyete kuria gaburi gekuma ugakomenyete ako imiji kauma ko ti huragire mugure ati bara be rugama hau girigiri njoeranga oere miji oere ajue ruri ndigaite kuona thina ti wabe ti wabe no ni ndamuhuthira ya sample no anyita riu ri wiguage mundu aikwira na nwamenya niturariganirwo ni kugura maguta riu ndeto icio ni ithia ikaga gukorwo citari njega tondu o hau mikire-ini ya mathabu manyu ri no mbeca mukoraga mutiramenya kuria cirathie riu ri guku kwa Inoro nitumenyete uguo ito tugikoretwo ho kwa ihinda inene miaka 22 ti miaka iri na nitui wega so nitui uria thiguku ivangagwo na nitui atiriri ithui tungiguchangamsha tuguikia kanyamu muhuko ri hau hangi ni ukwirutira no menye itondu andu aku no mende kuria tugukumugure ha mende kuria bata no ithui tukunengeraga kimanjika tugakwira atiriri tanyita ici wethie wivange nacio kuringana na budget yaku na muigana atia yes riu niguo ndiragikwira atiriri nitukite na mubango na tukamenya wega njira iria o njega biu iria horeru ri tungimenya wendi waku wa Inoro ri no tukuririe iciuria cigiki Inoro FM na tondu ni umiuyu kimithikiririe miaka 22 ri he kiurio ro giothe kigie Inoro ungiurio wage gukorwo ni uramenya no korwo we mundu ugikomaga kirathi muno ona ungikoo ni ukomaga ndigwiciria ciuria iria irorio ri riu tari ungiurio mugure atiriri ati no urehaga tabarira ya ngogoyo muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 7 nginya thinacara ukandikirwo 1 Njuguna wa Wairimu 2 Governor Kamau Akang'ethe ona utari kuri ndungihota gwika ate riu ri kiria urabatara gwika no kuingira kuria kwa Changamkia Chris waingira ku gwa Changamkia Chris urathi ugacokia kiuria giaku o kiuria wacokia wagia ni uraheo point igana rimwe kiuria wacokia waga kugia ni uraheo point 50 koguo either way hatire handu ureka atia urorira hihinya oya thimu yaku thie haria hari kanyamu kari uhuraga nako kari agetagwo ga kuhura uhihinye star 2 3 6 star 2 na wikire hash ndauga guo kahora nigetha riri nginya maitu wi hau urenda guchangamkia Chris ri akorwo ni anyitirwo ndakwira ni star 2 3 6 star 2 na hash
cokia ciuria we wahinya uguo ri no kiuria igugutumira we cokia kiuria kiu kuringana na uria uramenya na uria uinoro wona weka uguo maundu maku riu we megukorwo me sawa sawa no wega tumaririkanie ati ahotani no mathiite na mbere na kwihotanira ta kiroko giki kia umuthi ri mucio ni anengera na indo mucio ni anengera na indo umwe wake katakire andu kihiri mundu wa Ngai very nice ni anengera na indo bia na oguo acio marathie nacio ri ona ithui noguo tugukorwo tugikunengera kiria ndirenda wike ri ni utigirire ati giuthi giki ri ndunatwarwo hau ni kindu gitagwo tama wanyita ndugathie kuriski mbeca cia irio cia sapa cia ciana utengerere haria ati to ni urenda gukiria Christmas ri utengerere haria ciana ciage kuria to no wingire wage kuria no wingire urie wanyita riu wakiingira haria wagithie gutengerera ri ciana ciahota kurarira hau no twaragia horo wa wigirereki riu ni wigire ho na wigirereki munene na wigirereki na ningi ciana itakinyitie miaka 18 ri kabari kabari na hiyo mchezo na niingiriri giuthi giki ni gitikirie na kio ni kihitukie ni BCLB license number ya 0000297 very nice wakirikia guchangamka na kirisi ni wekire indo cia kumondo riu weru we mundu ginya urahitaji gukorwo gisafirishwo witumirigo gurire riu ni wambire ginya gutuma ginya thavari haha na haria ndigita kumuona riu we ndai kana nuthu ukahuria wingu nigetha ugathie wi comfortable ugathie gweta mundu kire na indo ciake tiko ginya na kuria kirandi na ngari ri ndugikainya rake niko-ine na riu wina indo na ukiri na mirigo ya mbia ingiiyo kana ono mugivoru safety no ya bata ni wega kwirora nigetha gikinyia Kirithimathi kana ni atia niki turai kurehera wingu aririo njira njega muno makiria thurime na njihokeku ya ukui na iri na matereva mari na wigirereki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thavari ciao na wingu download wingu kuma Play Store kana App Store kana ningi utumeritwo wingu kuri 20425 onawe ukorwo gikuo na ushamba uyu mwingi makiria wingu let's go no ku download ukumi download thimu-ini yaku haria tu no ukorwo ni kindu gigwitwo no ikorwo wa me download riri wa me download haria App Store kana Play Store we fata reke ikarage thimu-ini yaku nigukaga gitaraire ni ukahitaji werwo bathi ya thukuru ni thukire tumai ngari cio ciana ire bara wina tumerigo turenda kuguthukio ni nduthi kuma ha kwamba toguo nginya kuria mwena wa Ruiru tukua wingu nigetha ikorwo igiguteithiriria thini wa thavari icio ciaku cia hinahi na ikorwo igiguteithia na njira ikiri na kiri thaka muno makiria no wageithio ni nani ni mundu gwitwo Kariuki Mucumbi wa kuria Gathambi Kirinyaga na ni wageithio ni mundu gwitwo Paniel wa Inaina wa Kirere wa kuria Karatina University mitambo-ini muno masalimika sana zaidi wa Manchester ciake na wamukira ni damukira na your student mundu gwitwo Dr. Kamau wa Lanet student wakwa ndiramwirire tutangathe musimamo wa muthenya cia muthu wa graduation niathomete kuigana miaka 2 kuringana na uria bangite ri kuringana na uria we mwenyewe akiarire wira ri arenda gutigirira kuma next year niwe uri huragira thimu very nice graduate na korwa hetukite maratathi make mothe ri hakuna gutire ndukakorwo kigiriria tuko tukimuhurira thimu nake atuhe maumirira mwena ucio wa kwao Valencia wakuria Kagumo-ini FC ni arakugeithia na rajire ndimugeithiria muheshi jathi muiga Johnson muturigita wone ciamani wao Tony Cross na Kagumo-ini Football Fraternity ayothe ikorwo ikigeithika muno sana oya cia mundu gwitwo Ruja wa Nyama ndamukira cia Ruja ari okuo cia mundu gwitwo Ruja wa Nyama Ruja of meat I know him mukira ngeithi cia mundu gwitwo ni by the way ni muthaki wa kuria Kariobangi Sharks anaitwa Mwangi
Mwangi ni kijana ya huruma kule All Kalau. Ni kijana ya nyumbani. Arauga mitambo-ini biu. Amesalimia wewe sana. Na ni wageithio ni mundu gwitwo ni ngukunete cia mundu gwitwo Macadams Nyaga. Macadams ni ngumuonete agikuingirira na ndakimugeria kumuhorohia. Marara kone jazi ino ya Chelsea. Ni andu a kirabu kianyu Manchester United makanirwo. Na arauga ati tugire tutiramurira thimu tondu tugire horo wa ngucene cio arenda ticio turenda kwaririria. No tumwethere ndaka ire tuhara tukiruga ithaa ria mohoro maraihu. Cio no ngatumucaririe cia kumutara. Tisia kore thimu tugutare Joansi. Kana riri. No tunengere riri. By the way muthi wa Karindi matiuka na Pastor Paul. Ndari ngurete wa Karindi guku by the way. Ito wa Karindi ndikio. Wa Karindi ungiona handu no hurire Joansi. Yes. Mumutare. Ni tondu riu ri. Ndirenda gutuheti cia kwanduka kimathako. Ucio ni wira wanyu na ni wona ni urarituhira nginya givindi. Mwena Pastor Paul kuria. Ni misi murabatara gukorwo mukirungirira. Ni urageria ni urahana turaturutuhira mundu gwitwo. Mundu gwitwo Jairan. Yes. Jairan ni arakugeithia Mwangi. Ndageithika muno Jairan Mwangi. Jairan Mwangi kura mwena wa Kikuyu. Mundu gwitwo Joani ni akuhorera. Joani itabidi umekuwa umevumilia. Ni tuwe mari uragera ni maritu no riri tageria kwiyumia. Geria kwiyumia. Yes. Geria kwiyumia. Kana no ngiona mundu tawe katumutume borithi ria yaguä kana atia riu boy muhore riu ri ndona ni wageithio nginya ni riri kana twarire mzee wa nyumba 10 ndona ni wageithio nginya ni muthuri murata wako witagwo Engineer Kaigo wa Wheelq. Arajira akoragwo haria Kimbo. Arajira mitambo-ini muno ni atuthikiriria. Arajira anatusikiza vizuri kabisa. Pixie ekuria mwena wa Ngong. Pixie wa Ngong. Rauga kazi yake ni kuuza magari. Twakugeithia muno Pixie na ugethenia muno mwena wa Ngong. Yes. Yes. Na mundu gwitwo Mary Hiohu tunakuona sana. Aria othe mathite nambe na gutwandikira tuko tugimatambura. Niguo. Kuria kwa mugure wa Kariro fan page, Inoro FM fan page, na kwa General Shoyi wa Itha Fethi. Riu twathi gwikire ni undu wa mohoro ma thaa 10. Twathi kwi ng'ang'a tugicokererie riu tukiuma kwi ng'ang'a ri. Murungaru Express. Riu twi kuria Murungaru imwe kwa imwe. Hatiri ati undu ungi. Ni hega hau. Aya kiri thaa 11 twambe tutemerwo maria mari kuona ni ng'ang'a wa Njoroge twarikia maundu makome chonjo. Ni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine. Thaa 11 cia hwaine ngũmenyithie mamwe ma maria tũrĩ namo. Dereva wa rori ya gukua iria ria kambuni ya Brookside ni akuire hau thutha wa rori iyo kugwa ikigeria kuna kona barabara-ini ya Kiawamburi kuria mwena wa Gatemane Kiharo kaunti-ini ya Murang'a. Ohoro makiria ugite ikanga ria rori iyo na riramukira urigiti thibitari-ini umwe mwena ucio thutha wa kuhonoka hindi ya mutino ucio. Kuringana na aria meyoneire mutino ucio, rori iyo ni breki itaire undu uria ucungiriirie dereva kuremwo kumirongereria barabara-ini. Mwiri wa dereva ucio ni urikitie guthamirio mocarĩ-ini ya thibitari munene wa Murang'a. Riri maabitha borithi mambikite utuiria. Aruti wira waki-ini wa nyumba cia thogora wa raithi kuria mwena wa Karau kaunti-ini ya Nyandarua ni maigite miro yao thi magitetia kwaga kurihwo ni mwene kandarathi. Maraiga meriga kwamukira marihi mao mweri-ini muthiru, undu uria umatikite na kuremwo kuhingia mabata mao ma kimuthingi miciĩ-ini yao. Riu marenda thirikari kuhitukira ministry ya waki kumateithia niguo marihwo mbeca ciao, makiuga mwene kandarathi ona ni akoretwo akimarutira mikana ya kumafuta. Mwandiki witũ Patrice Mbili niwe wamukirite makaya mao. Pesa
Ani mundu wa inoro yako. Ucio hau sawa. Maihoretwo nĩ marakara maingĩ ma aruti aya a wĩra wa waki wa moko nyũmba iria nĩ cia mũbango wa thirikari na iria ciũĩkaine ta affordable houses mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũũ nĩguo matarĩirie mena marũrũ ruo na kĩnyamarĩko kĩnene igũrũ wa gũkorwo matararĩhwo mbeca ciao nĩ mwene kandarathi ũrĩa maugĩte akoretwo nginya rĩmwe akĩmarĩha manuthu na moria makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana ya kũrũgamio wĩra. Watupe pesa zetu, hatutoki hapa leo, twalala hapa. Makiongerera kuga atĩ rĩu amweti arĩhe kahinda ka wiki 2 na angĩ mweri, makĩũria President William Ruto kũingĩrĩra nĩgetha mone haki yao. Mimi nadai hapa pesa. Nimefanya affordable. Lakini pesa wiki 2 hawanipei. Mimi nimekodesha nyumba. Alafu muhindi ametoroka. Wananipea shilingi 200. Ni ya nini? Citizen, kwa nini watu wote tuko tunadai? Wengine wanalipwa nusu sisi mbalimbali. Mbona hii affordable inatufanyia hivi? Mimi nadai 200 napewa 200. Kuna familia ndajisaidia kivipi? Igeria rĩakwa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene na mwene kandarathi ĩno kwarĩtwa Dharmesh Sagani nĩrĩringĩte ihiga thutha wa kũhũra thimũ maita 5 ĩtekuoywo. Ngĩripota Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Muthia bodi ya kuramata uthondeki wa thenema bũrũri-inĩ nĩ yũrĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria nenda cia kĩrĩu gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Bodi ĩyo yugĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na thoko nene ya thenema iria marathondeka kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu ta Facebook na TikTok hamwe na ingĩ. Na maabitha bodi-inĩ ĩyo hamwe na ũguo moigĩte thirikari nĩ mehianĩte gũthũrima wagĩrĩru wa thenema iria irathondekwo nĩguo kũrũngũrĩria mĩtugo marĩtia marĩ gũkũ Nairobi, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratũmenyithia. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa athondeki a thenema kaunti-inĩ ya Nairobi, mbeũ njĩthĩ nĩ moretio kũrũmia ũhũthĩri mwega wa nenda cia ũkinyanĩria arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria taranda ciao na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthugunda mĩeke ya mawĩra. No njuge mbeũ njĩthĩ ĩngĩoya mawĩra ta maya ma creative nĩ reduce mbeũ njĩthĩ gũikara matarĩ na wĩra kana gwetereraga maheo wĩra nĩ thirikari kana kwĩingĩria maũndũ-inĩ ma drugs and substances. Mũnene wao rũhonge rwa ũthondeki wa thenema kaunti-inĩ ya Nairobi arugĩte thirikari nene nĩ ĩharĩirie kũnyitĩrĩra ũthondeki wa thenema cia gĩkĩro kĩa igũrũ, o gũkũ andĩki na arũgamĩrĩri a thenema makĩũrio gũtĩa mĩtaratara na watho wa ũthondeki wa thenema bũrũri-inĩ. Victor Okelo ni mũtongoria rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa thenema kaunti-inĩ ya Nairobi. Kati huu kulingana na ile directive ya president, all our services are now onboarded online. You can access them via e-citizen. Pia NFC Nairobi Film Center ambapo tunamekea creatives kufika pale to be able to exhibit their content. We are also working closely with broadcast, that is the conventional TV channels, in terms of self-classification, whereby broadcast stations are able to self-classify content. Aduna musho tugino tana Inoro FM kumanda kuletia mohuro kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 11 ĩraĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona cia thinacara nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Cohi mũrĩ hamwe na mũgũre nĩ mwagaithĩka hwainĩ? Tũgeithĩkĩte mũno. No ũgeithanie na gĩtĩo rĩu. Ona nĩ inyuĩ ndenda kũrutĩra thamaji na mĩkana mĩrũrũ. Inyuĩ ararutĩra mĩkana mĩrũrũ. Mĩkana mĩhiũ na mĩrũrũ. Kĩenda rĩu kũmwĩra mũcenjie mũikarĩre mĩarĩrie rĩu mũkĩmenye rĩu mũkĩrĩ moko-inĩ ma kũrĩa ũrĩ magogo. Arimago nĩyo ĩraria rĩu nĩyo ĩgũkũ yothe mũrũngarũ yothe mũrũngarũ the entire mũrũngarũ ward. Ĩkũndũ kũrĩkũ? Ĩkũndũ gũkũ actually tũraigana 1 2 3 4 5 tũrĩ 5 against 3.
riu na ithe tuko behave otherwise gukihana atia mutikire ku ona ndakwira atiriri uhoe tu ngai umuthaitha biu wi gikaro kiu andu amatigakinya andu matwire atiriri ati hena uniform maraga cia guthaka Central Regional ni division 1 division 2 mauge atiriri hihi ni turathi uguo tukaga tu uniform no ni ukugura matingiinuka oro uguo uria tugwika ri tutikuriganwa muno tondu ni andu akwa na ndamaikia maitho ri ni andu ngukimenya muthuri ra bikarite haria mwisho ni munamuona Muaseno uria Muaseno ni muthuri tuhete gitio muno ni our senior chief emeritus senior chief emeritus ni muthuri tugutia muno muthuri ungiaria wone gwakirwo thirikari wothe one wokagwo wethuna atia na tera mugure ithe duonire ne nyingiririe heho kidogo tondu ni muthuri tukire ne mahitia make muci maki riu ndiciria atiriri ne mahitia make muci matumite agire guku no ndakiririkana ni arigite gukihuruka wira riu ni mundu ukiri munene muno riu muikare wega mugure riu mukimenyerere no mukinyitwo ni homa ni homa ngari arageria gutwira atiriri mutigatu hoke maundu matari on behalf yao ndimucokerie ngatho ni kumweta na ni njui ni mugucira wega na ndio haha ni nguthikiriria ithu twina challenge imwe nayo tugukwira haha tutigukuhitha ngari ni njui ringi ndurabuatagirira mubira ya ground riu tugukunengera cibu wanyita riu o hindi wathie ri utanauma kuria ari magogori kinya o training ground ugoka na neturi uka tugakuria atiriri timu ira ikarite atia nayo gakiheana mateta na niiri ni mwe kuma tene ndia ndemina mathathi Kenyatta agiuka thirikari icio ithano ciothe ciathanite ndire ndaremerwo na imwe oneno yanyu ndikuremera ni ngwathika riu ri tukomane thinashara asante sana ngigubatara ri itono tuthiange ndereti ino ikiri handu ni input yakwa asante sana thank you inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nikuaduka turaduka na mugure wa Karuiro mene shoyu wa ithabethi niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash ni uritefia ya matine tigiti wa maginguru wanagwa mudharabine uheana kwa niteso na mituki hare jesu takameo ni mataga radio meya na dakame urateo ni ofia niguo kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kabuni ya Royal Media Services gicigo bunge gia Tetu unyitaniri-ini na anyititemi angi ni makuharireirie urigitani utari marihi orodumwe na mathomo megie watho ni free legal camp Jumamothi tariki 3 Dithemba kuria thukuru-ini wa muthingi wa Ihururu kwambiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 10 hwaini ni ugoka wamukira uthurimi wa mirimu ngurani ta mirimu ya kanua maitho mahindi kuheo dawa mirimu ya meciria kuona ndagitari hatari marihi ona kuri arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni.
mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora ngiri 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Nikurinda narekinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha maguta ithia ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kwamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Red Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Kwamukira rwimbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri.
ndũgetikire gutigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60 harĩ 100 kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Don't get confused. Ni le grand president Pitson, presidenta yake. Imekuwa muda sasa baba, sija kuimbia Lingala baba. Nimekuwa nikijishughulisha na marege na maraga. Oh yes, rwĩmbo mugurere. Ndikana ururikana. Ndai cia tira dadwa murugaru marute na ruo heho. Oh, by the way. Tugerie. Yo hena mundu kuragia kanginya nimo kana no ng'ang'ane atwira to behave. No muthuri ugiteo kiake kuria tigia kuina Lingala. Tare kia tugeithie. Awa. Ni uratuigua wega? Gasi ene thiri iriu ni uratu tatwaririe aya sawa karibu sana nigetha maundu magikorwo me sawa reke tugeithie he muthuri ungi wi haha uguo muthuri Mr. Karanja yes areto Mr. Karanja. Yes, Mr. Karanja. Ari wenda kuigua ro wega riu weri wewe chonjo vio na maundu me sawa sawa. Karibu sana. Asante sana. Mukenu muno. Ukinya muciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM. Niguo. No ngeire ihinda inene muno. Uka gũkũ tuonae nawe na mugure. Ndo ankairitu kanini tungitwara kinako. Tiga ukiguaga kiario kaigua akihuthira thiomi nditu gagika atiri. Ugecia ni mundu mukuririru ati ni musasara ni kitu. Ndina kanda cigana ona kuria ngimunengera thaki cia mubira temwetagwo Eriko thaki muno ni defender kana ni striker mwega mugwemi wa bao na anyway very much happy. Yes. Tondu riu ngwiciria kaundu karia nduranjetereire. Ni urona takarakinyanira. Ndurite inbox yake. Ndaigua mukira na haha. Na nona riu uradimeraga ni angikorwo he mundu cokagia inbox ciake. Niwe. Ni ndamakate ndi murori wa inbox icio fiu na ngageria ngai akandeithia riri gwika ati gutofautisha mundu serious tondu gukiri kuona macambiki mangi na kumba ingire oro kuu tondu gutikiagaga kumba ni kiondo rita no riu ri ni hotaga ku differentiate riri mukire wa mundu uria kana go inbox to ne ukugeithia gacoka kauga ni ndingania njikaga no riu mundu cio nayo ni oire hinda riake kana sekondi ciake cigana na kwandika kaundu kau koguo nawe koya ciaku kugeria guthoma na kuigua
haria mungihota guteithaniria good komba ikamba riu ri ndenda otu kiaragia ri uthongathonge uguo na microphone nguoni tugietagirira iri fixo ri tondu iri ndaigua ni raima baba witu mururi thongio gitiguo ona orore mwena uyu nawe thongathonge uguo ino ri ni ndaihu biu ino ungienda ikorwo ikirorwo ri nigetha karibu sana muthuri. Asante sana. Yes. We nawe tugwitaga atia wathongo uguo? Nani majitaga Sami. Kana Gikonyo. Sami kana Gikonyo. Ni captain. Niwe captain wa Murungaru FC? Yeah. Ni unaonekana uthaka we defender? Yes. Ni defender heka udusi hanaga unakaa ngumu. Yani strike oguo okakuo noguo ri. Ona mwana wendo wa gufunga bao akeherera. Na karibu sana. Murungaru muretindika atia sofa thaici we ugithikiriria ri urona mugithie atia? Thaici twari long holiday. Thaici ni twacokeria ligi. Ni turajia. Turatumirongeire muno. Yes. Ona tukajia mweri 30. Ni Sunday ligi. So tweteire muno. Tuhote kung'ang'ana. Yes. Good ri nenda karibu sana na ini turutare wira ucio ruguciria imukinyire oro hau ini nigetha kamwireo karibu sana baba yetu karibu sana wenda igwa riu we ona ndio ngukwambiriria atia no tambe ugeithia andu a Murungaru ndera kugeithia andu othe a Murungaru na ngeithie muno yuthi aria maheire giti kiu gia chairman nigetha ndimatongorie niguo njitagwo Kimani na ni njikarite ndicibwa ukindu miaka ta 25 guthi na iguru na riu manjitaga Murungaru 001 good kenete muno guka ni guka gukwa Inoro niguo tondu ni wega muno korona no tuthii uguo hi thauti tuiguike handu tungithii uguo tuhiana ta tungiteithika tondu kirabu kiu gitu gitire sponsor ni ithuĩ enyewe tukoragwo twirutĩire hamwe na anake acio tukanyitanĩra riu nikio tuhotete gugitwarithia na mbere nginya tugakinya division 2 karibuni sana na njuri atirire o kaundu ngũigua tukuria nginya wicibu no wendete mathako no wendete mibira na mathako kinya ndecibu ni ndimahete ligi nyingi muno magathaka na ndari muthaki nie ndari forward wa kufunga bao ona goru itu aguthonga coka goru anyitaga ndarutirie tene ni undu wendete ni undu wi thakame-ini yakwa na to ni nyendete ayuthi muno riu ni ungi ngoro kungura kuria mari good na ni urona anake acio we ukimarora ri to riu thaicio na gugithaka Central ni division 2 uthaka thini wa division 2 gukorwo magithaka hau ti kaundu gaitherũ urona ate ni cenjiti ona gicagi environment ri tondu ndanaigua macibu maingi thina yanga anake ni manyuire ni kwina okora kwina ki urona te sangeire handu hari gucenjia cenjetie muno tondu riu ungiuka kiharo kiu hindi ria kwi mubira ugukora kwina andu kuma 500 800 andu marathi 1000 uguo ni yacokirie mawaganu na thi muno unyui wa njohi ugicoka thi ni undu wa kunyitanira na anake acio kinya iritu makoragwo kiharo muthenya wa Sunday uguo ni yacokirie crimes thi muno gwitu ku Murungaru gicoka thi muno na ni tukenagirira muno horo ucio tondu kinya athuri mauma kanitha moka kiharo atumia rĩngĩ mauma kanitha magoka kiharo tondu onao ni makenagirira maigua gwi timu ikumite Bomet na Ikuru timu ikumite Naivasha riu tukahota kumagiririria mawaganu maingi muno maria mangikorwo magika riu ciamani mundu no eyurie urura muthikirira rita riake ria mbere ona ithuĩ turaigua rugano rwa andu megwitwo Murungaru FC rita rianyu ria mbere Murungaru ringi yakiambiriirie ri na karugendo ringi kanyu na ndeka nguhi muno makiria tutaririe uria yambiriirie na haria mukinyite uraga thabari kuga koretwo kahana yes Murungaru ni yambiriirie we ihinda tondu tuthiete tugathaka mubira wa kawaida wa kugicagi-ini tugathi tugathaka mubira tugathie regional tugoka riu kinya tugoka riu uguo tuthiete kinya division 1
Oguo tuthiete tugoka division 2 oguo tuthiete twina mathina maingi muno nigetha tukinye division 2 ya kunyitanirira na anake acio na tugakorwo ni turaria kiundu kimwe kiundu kiu auga kigi horo wigie njohi andu anake acio amwe mathaka mubira-ini kuu amwe ni arimu ta mundu gwitwo Muthii aria angi ni matereba ta John oguo nao ni andu me mawira-ini mao riu ni tumite handu hanene muno tugigakinya hau uria andu mathiite na magathi maiguithanitie na magacira me kindu kimwe nikio tuhotete guthie ni undu wa kunyitana tondu ithuĩ tutire sponsor tuheaga thina witu uria munene muno ni transport ya ukui wa kuma haha guthia korwo ni kuria turathi mubira ucio niguo thina uria witu munene muno ni muguteithika tareke tucoke ATM kidogo Mr. Karanja tondu no nyende kuigua atiriri TM ni toigua kioneki kiria kia mwambiriirie nakio uria mwathire mukiambiriria na mugikorwo ni mwagikinya hau iyo no miaka igikore ya wira ya gugikorwo ni you doing a lot nigetha mukorwo muri handu hau no muge ni muonete maciaro so far so good tondu kiria gigutuma njuge uguo nyambe twanjirie sub branch tukiuma sub branch tukihura andu tugiuka na mbemwe tukiuma sub branch tugiuka branch tukihura andu na ikombe kiu turi ona kio tugiuka na mbemwe tukiambata region tugithaka season igiri ya gatatu tugipromote div 2 where twari namba igiri uguo tutithiete hau na uria kwiragwo atianga ni slot we team ni igura ati ni cia kuheana ati kana ki ithuĩ ni wira turutire wa guthaka uguo nyambe njuge ithuĩ hau tukinyite ni wira turutire na wira muritu tondu ngwiciria no ni kugicoka hau nyambe njokie kiuria kiu wanjuria nie kiria ngenagira muno undu wigie mubira ucio tukianjia na coach Isaac Best hena nake tana kana atano tigaru matangikigwetwo maritwa haha tondu ndigukima mauga mari anyu ya njohi na indo ingi njuru tukimoya matioe kuhura mubira uhuragwo uroretwo nako tukimoya twina Isaac Best coach na chairman na kirafu kia Murungaru tukima ruta njohi-ini o uria uwi ndagikiuma rimwe tugakimuonagia wega wa kiharo ugakora ni okazoezi wiki rita rimwe ino ngi agoka igiri no kwa ihinda riri ni andu reformed na ni athaki akwega muno ona matari kuo ni nyonaga he kindu hata uguo nie ngauga thaici ucio ni undu umwe ndirahagira muno na ngauga ona muoyo iguru kwa Ngai ni ngaheo tondu ona ndahonokia mwana kiororaga umwe na ti umwe kaneri uguo ni menyaga ona kiama giakwa kia mubira hena undu turutite niguo na reke ngwire njohi oko gwe kindu tiresome kindu kiritu na ngwiciria mugure no bear me witness to ni kuonaga ukiinteract na TM wingi ni mubira mubira utari na ngoro njega kana ngoro nditu ta ithuĩ ũguo tũ responsor no wikie just imagine mubira urendwo ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Longorian Kilgoris murendwo mume thaa 5 cia ũtukũ na rũciũ mugathi Saturday tondu mutire na mbia cia guthi uria onaga the team twauma twathi gukoma rucinĩ tukire tugathake riu nĩ mume thaa 5 cia ũtukũ mukinye kuria thaa 4 cia muthenya mumakuire cai na ibuyu na cabaci mukaheo na kesi wa mubira mwana kayo witagwo Karis tukamwira Karis turugire cabaci akaruga cabaci gekirwo ndo twakinya cai na cabaci makaria makaingira kiharo hindi o mwathi guthaka mubira na timu nogu muria nogu na timu iria mwakora ri ya hau yaku na ni ikambe-ini hau ndenda wone na mugathi Ngai akamuteithia mugathi mukona ni mwathi draw ya 1-1 so undu uria njui ni ati
uria kwiragwo no ni kuheagwo maundu maingi Gikuyu gutire talent anga talent ikoragwo Western ikoragwo Nyanza but I can bear me witness kinya Gikuyu kina talent to ni ndi muira wa thaki aria ndi nao muthaki mwega taru hena muthaki uroirwo wakwa witagwo twamwita muturiro timu ya Baringo Edif 2 tau ndonire mara sponsor na bia nyingi muno 5 million ona riu ndamwira ndike kuhingiriria wethie na riu none no achievement na ngona so far so good ona gutuika riu kiria kinene na kiria gitugiite muno ogwo igwa chairman niuga mathina maria twina moreke inde mwire tau igwo nderaga muthuri murata wakwa witagwo Zack Karanja ni arutaga wira wa ofisi ya Methu niwe senator niguo na by the way Methu we patron witu okay kone turone tungira mu briefete onake tumung'orerie hanini tuigue ona tha tigo sherere you can do it niwe patron witu Methu na he is a good guy tondu ona ni ukoraga ni oka kiharo ukamuona na ndarama kihura eci amashambiki niwe gwenderaga kande wetagwo Zaki kamware ure mufira ni turajia tauro ucio ligi rajia rucio no riu tutire ahe mufira juria niki turendwo turihe 35000 34500 cia participation fee ni wetira tumanire 5000 turerwo riu timu iria itarikite itiguthaka cia besi mutiko drona fixture ni nyumu no ya uma inywe mutarikitie ri mufira ucio gatwika postponed so turare twajie rucio no to tutirikitie ri turerwo tariki 30 tugathaka na timu ya Kajiado tariki 30 niri next Sunday na tariki Sunday ni rucio I mean 7 December 7 December na undu uria wiho wakieha ona uria utaratuma jigue taingiona toro ni gukorwo twakorwo tutarihite bia icio by 7 Sunday ya rucio 30 ona no nguonie memo haha niguo timu ciothe irendwo ikorwo irihite mwako mutarihite murerigitwo mutokio region riu ria ndaiguire mugore ajira ni ugoka Inoro ndambe ukai itu no ahingura njira tondu atongoria itu ni maraigua na no matuteithie so cirendagwo mbeca cigana cirendagwo 34500 murari haithana ndihite ithano ona rithiti haha so mutigitie 28 ni 29 ni 20 yes 29500 na icio nicio cirabatara kurihwo rucio by tomorrow by tomorrow FKF ona maheanite account number yao taruo na branch ya Nyandarua kana ya ino central zone ruo locio ti uhoro tondu icio niguo ari tufia tunini munyaka uria wiho ni ati turakiheirwo mufira wa home 7 mufira wa home ndenda tuwe karatathi riu to ni twakiona kamweke ndenda tuwe karatathi haha tugwika ithabu ria mufira wa home mbia iria tuhuthiraga mugure wone ni ukuiguira na tutire na sponsor mufira wa home tugithaka turihaga rifari 5000 tugacoka no nginya ukorwo na security nundu wa shabiki ngiri stewards ni thigari wicina uniform ni eri ngiri o muthigari ngiri icio ni 7000 kuma hau kirabu giakwa kia Nyandarua fechete athaki all over Nyandarua ndina muthaki wa kuma Kara witagwo Dante ndina ukindira saini kuretwo Macero uke Miharati ndina Weche na uke engineer ndina Pati ume hau uthie kwa haraka kwenda kada saini retagwo Beast na ne Beast ya fiu ni mnyama uke na kurio akimetagwo Ndoi
thĩinĩ wa Nyandarua Institute ĩrĩa ĩkũrĩa Njororoko nĩũmĩũĩ ndĩna athaki erĩ kũu arutwo ũmwe wĩtagwo Mdogo na ũngĩ wĩtaga Poki Boy rĩu acio magĩũka no nginya ũmatũmĩre fare moke tondũ ta ũraigua nginya amwe nĩ arutwo a cukuru angĩ matirĩ wĩra ũmatũmĩre fare moke a gũka na gũcoka tweka ithabu tũkona nĩ 4500 kũmatũmĩra fare ti arũmu kĩndũ rĩu kũrũma kĩndũ ĩkoragwo ĩ luxury ĩyo nĩ rĩi ĩtagwo rĩ ĩyo nĩ rĩica kũrĩa kĩndũ nĩ luxury kũrĩa kĩndũ rĩ nĩ luxury na nĩ tũiguithanĩtie na ũguo tũkamera tũgũikara ũguo twĩnyitĩtie mũthiori Ngai witũ no arĩũka na I think ngwĩcia Ngai witũ rĩu egũkĩra gũkũ kwanyu tondũ rĩu no akĩigua rĩu nona mbia iria tũrendwo ũkona game ĩmwe ya home ũrendwo 12000 ĩmwe nĩ tũgĩthiĩte tũkĩingĩria cambĩki ũndũ ũcio wa gũkorwo makĩoni timu rĩu ngĩti-inĩ itũ ya Mũrũngarũ primary nĩ tũrĩhagia ciringi 500 mwana 10 nona mũndũ mũgima oka na 20 tũtitigaga tugaga kĩndũ kĩũru no kĩbu ũgakora nĩ mwona 4,000 3,000 5,000 no nona icio ikũrĩha ribari rĩu ici ingĩ ciatigara nĩ twĩkĩte ta ũrĩa no mũrigo tũthakĩte atĩa nĩ twĩkĩte harambĩ tugaga harambĩ nĩ tũreka cia kũgũra mbathi tũgagĩbanga harambĩ gavana agoka agatũhe 150 nĩ atũteithĩtie mũno by the way andũ nĩ maheanaga makaheana ũhoro ũrĩa gũtarĩ gavana nĩ okĩte agatũhe 150 senator itu agoka agatũhe kĩrĩa tũhe tũkona nĩ tuona ta 200 maigana merĩ Sunday no rĩrĩ Sunday ĩno ĩngĩ rĩ nĩ mũrendwo mũthi mũbira rĩrĩ kometi na mũtirĩ mũgwĩka atĩa no ici mbathi mũgũtegete no ba rĩu thaa ici tũtirĩ kĩndũ bengi ngwĩ cia mbia iria twĩnacio bengi mbere na thutha rwanga kuma 5,000 6,000 so kwĩna challenge mũno mũbira tondũ nĩ hakinyaga handũ ngakua ngoro ngore ngera athaki ngurubu-inĩ niĩ ndaigua ta ngũthirwo nĩ hinya aca ndũgakue ngoro makatwĩra aca watũtiga nĩ twathi ndũgakue ngoro tondũ watwĩra mũndũ gwĩtwo Methoni Patron kĩrĩa tagwete nĩ senator wa Nyandarua wetigwa nĩwe senator wa Nyandarua wetigwa so aya wayahorera ndũkaigua wĩna thĩna player captain tokorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda kuongerera ũhoro-inĩ ũcio kamwĩra tũthiĩte Chapaso rĩu nĩkĩũka rĩ onjũkire ũhoro wĩgiĩ challenges imwe citũ ta athaki wa mbere nĩ playing ground tũkoragwo tũkĩhoya cukuru nĩyo ĩkoragwo ĩtũteithĩtie nĩkuo twĩkagĩra mazoezi mũthakagĩra cukuru ĩrĩkũ Mũrũngarũ primary ĩrĩ hau taũni-inĩ niho tũthakagĩra noho twĩkagĩra zoezi so no condition ya kĩharo kĩu rĩ ona tũngĩtuĩka ta ingĩ tũkwambata level ĩngĩ kũringana na ũrĩa maroraga rĩ no one tũkĩremwo gũthakĩra kĩo rĩu no mũthire mũgacarie kĩngĩ no ndiũĩ kũrĩa tũngĩthire no tũgĩthire Karau tondũ nĩkĩo kĩragĩtuĩka kĩa headquarter kĩrĩa kĩraturwo na thaa ici gĩtiragĩthakĩrwo so nĩ tũrĩ challenge ya kĩharo na rĩmwe ũgakora ta rĩngĩ rĩrĩa kwĩna activity cia cukuru no tũtĩriri mĩbira itũ tondũ no ndĩrũgamia na nĩ kũhoya mahoya activity ya cukuru so tũgakorwo twĩna challenge no tũrũgamirie mũbira kũu Mũrũngarũ gũtirĩ kĩharo kĩa mũingĩ kũndũ gũtirĩ kĩharo kĩa mũingĩ kĩrĩa hekĩo rĩu kĩagũrirwo nĩ kaunti nĩ hĩndĩ kĩrakwo ya leveling wati gwakwo leveling nĩ gĩthiĩte phase ĩmwe na gĩtingĩthakĩkĩra condition ĩrĩa kĩrĩ ndagĩka ĩno kĩu nĩ kĩa Mũrũngarũ kana kĩa engineer kĩa Mũrũngarũ tondũ he kĩharo ndĩraririkana mũndũ ũgwĩtwo Ngure tũkĩmũrĩka kĩharo nĩ kĩa engineer kana nĩ kĩa Mũrũngarũ ko ndirahĩtia kĩa engineer ciakagwo leveling hĩndĩ ĩmwe rĩu gitũ nĩ kĩendaga wĩra mũingĩ ingĩ gũkĩra kĩu kĩa engineer so rĩu rĩgĩtigĩtie no hena wĩra ũrathiĩ na mbere thaa ici gũtirĩ contractor nĩ athire so tugwĩciria kĩrĩo no mathĩna ma thendi na hapa kure rĩu tũgagĩeterera tũgakĩmenya kaunti no ĩgũke tũrĩkĩrie maũndũ no marĩagĩra maũndũ no mũndũ no yũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo captain nĩ mũrona tondũ mũkĩrĩ agima nĩ mũrona mathĩna marĩa kana ihĩngĩ ciria ikĩrĩ ho na iria arũgamĩrĩri anyu anene marahetũkĩra mathĩna maya mothe no mũrona gũkuĩrwo cabaci mũkiumagara nĩcio mũrathi kũrĩa na mũkahota gũ perform
niki giki kimuigite uguo like niki gitumaga hindi ciothe muri oho mutirakua ngoro na mutiratira ona kuoma riri ni gubaitira baji itu twita murungaru tukenda he undu tie mugire ati gutwika mubira wiku wina guku western tukenda twambate hau iguru ona guku murima ri guko kwina timu na tau mwena wa Nyandarua so far hena timu igire iria ciguru ni murungaru ngi itagwo Baraka Roses mwena wa Ngurika so ni ithu twi the higher tier wa FKF so tukoragwo na motisha wa kwenda kwambata hau iguru mutuike role models aya tu tukarora hena rutha ici turoka tukite andu centru kwina turona hena Murang'aciru tugathigura kaigu hena 3K hena Fortune tukona marafiki na hau ona ithu tukorwo ri tukugwetwo handu ati kwina timu edi kwa 018 018 yes hau NSL irorete premier na no muri kinya hau tondu Ngai ni akiri o munene na no akiguaga makaya riu kiu ni kioito ya mutisha riu tuko tukienda riu tukaiguika uguo riu tukona na ma challenge mauri tukomiriria maga safari mundu akoma na nguri uria kumite musiri uria kumite musiri ukehe hinya tunachapa watu samata mari ha hende ngi na magitwira o nginya ni makoro rimwe ni ibindaga mabangane we wethe irio iretha muri ta thaki nyu enyewe mukamba mugacanga cigana ona gwiciria ni magika affiliation ya region actually no beca ici mekaga na registration yo same because it was around 30 something 34 kana 35 hugo inywe hanyu ni mukinya kundu muratocana inywe enyewe ta thaki o wikigeria gukinyitirira tukinya handu tukera na management atiri to rimwe ni mageragia riu tukera na management mutigitwethera bia nuthu ya haria turathie na ithu tugeri kwethera iciki ukona tukuri hatari imwe nini nigetha tugigerie gukiria thingi tutigakua rimwe kaundu ndona muthuri kamwira tuthiite no riri mugure kamwira muthuri uria ongereire kaundu no wega tu rimwe ngiri 29 niri na siasa ine ni ukuigua mundu ni aitire mamilioni ma mbia ri ndiye no kuigua ingigua na by election gutirari riu nikio anake hena ko kurari na by election tha ici ri ona mangiroria kuria megutwara mbia ici ingi no riu tha ici tondu gutiragithuranagwo ri gutirenda mwago wikuo no ri reke tugerie MP wa kundu kuu no etagwo honorable ni kwenya thuku nio ni muthakaga ligi iyo kana ni okaga game ini cianyu guka ndire ndamuona no tugika harambire ya mbere ri tondu ithu tuturitio ni tuharambire ni atumite kada yake itagwo John wa Kwenya Kanyamu no ona riu Kanyamu gatiganaga tondu ithu target itu ikoragwo ngari haya ona tobe tutige guthie muno kwa ngari itukiambe turirire thina uria wi mbere itu kana atia mbugure so ndenda ndimagwete personally o mundu nigetha matikanauge atiriri mutianjitire niguo ati tutiaiguite ati ni muratwara riu ndirenda aya mamagwete tondu meguthi gukorererwo we ni urangwetaga radio-ini ni aca ti ucio uramucambia nindi reke riu ndimacambia tu nawe anake aya ri nio mandikithitie ritwa rianyu thiini wa map ya mubira thiini wa bururi aiko ni marathaka division 2 ri division 2 tondu ingiateti no mukorwo mutoi ri division 2 ni kuga ni akaigana ni akana wambiriirie Kenya Premier League National League National Super League Div1 riu itio ya kana ni kumanisha anake aya me iguru muno ona ndika Nyandaro gwikira buanga kimugithakaga kire ni aya na yes koguo no irabu igire tu Nyandarua County iria irathaka thiini wa division 2 na mungiaga kunyitirira andu aya
hatiri hindi ngi mutikanoke guka ku campaign ate muroka kuga ati anga ni mura support mathako ikarai na mbia icio akwa mutiguka tha ici na by the way ni aya turari horo wao na ari angi uyu niwe captain muthuri uyu wina ngirini niwe captain wa timu iyo uyu no ni chairman na kioria ni na wikuigwo gitwa chairman ni kumanisha na ni ucokaga muhuko ugathie uyu ni team manager ni tawe niwe manager wa kirabu kiu so hatigakorwo ati ni mukwambiriria guthie kumabuata thutha ati gubuata kuria tutukwenda mugure mabuate tha ici ni kwa guteithiriria na ari korwo no tuigue either metho ni amahurira thimu na mera ni meguteithaniririo na ni akirute nuthu kwenya ni ateithiriria ni arute nake nuthu ako ni mundu ta Faith Gitawiti Mama County onake no amateithie governor onake no come through no anyita tondu timu ino ni yakwa na MCA wanyu etagwo atia ate Ibrahim onawe ni twagwita tafadhali rekei tuteithiririe no tuigue wega magicoka kiria wengi ni regional tigere makoro makiharuka njogere hau he handu kwenda gucokera kuthondeka na njuge nigetha andu maithia gukerwo kurerirwo taru thiini wa mbia ici cia affiliation fee 34,500 hindi iyo engi county ni aturihiire na niho gwendaga kuhutia ni cokagia ona tha ici ni gucokia no uria ukoraga mbia riria muracienda ri ugakora county gutire no ici mbia 34,500 county ni rahe timu ciothe iria ciabrĩte na FKF mweru kaba gutheria na twina chairman mwega muno watwathurire wa FKF utuhangagira muno tondu no riu nake ndakiri no hoti no mibira tau ni aranjiteire mibira iri witagwo Ruben Kai na ni muthuri mwega muno ni atuhangagira riu thina uria wiho ni ati ngirisi 34 ni gucokio ni county ni macokagia but timing ya ihinda ugakora ni weka atia ni cioranwo koguo aremwe irendekera thaici county ne kugutire mbia no nginya mweterere budget ibanga no mbeca ciume nigetha ciiko requisition ciume cia mwena uyu na ni kaundu kega tondu ni arikana duka twa na Madam Evelyn hapa uria wetagwo the sports director technical director county ya Nyandarua Evelyn ni mumwe muno ni mukumumenya na ni agituheire uma na agiturutira uma wake na county ni ati ni makoma kirihira timu ile ciothe cia ithini wa ikiro icio cia kuma county ligi kwabatira kumarihira affiliation fees na koguo no wega nginya gukinyita hau na kumacokeria ngatho tondu they are doing what they can no riu atongoria yangi ringi mundu takiri undu akihotete gwika ica ikuhi no turamehoya na no turakimeta tondu ici ni ciana citu ni anake aitu na niyo turakiuga mokite kiharo nigetha makorwo maki tigana na mitugo ingi itakiri miega thini wa matura magakorwo me busy weekend na me busy thukuru gatagataini ga kiumia koguo haria monera kaundu kangi mareka mekaga gaga kumateithiriria ri gugakiendwo to support undu cio mareka ni hakwa ngugite korwo ni draw senator Methu niwe ningi mu brief re tumuhurire no ru ni ndigihota gukimwabuci mitambo-ini but ni ndaigua ana muteithia koguo na tungigere kwaria nake ndagiaga kaundu angigika thirikari ya county tokigwa ni kireha horo wa affiliation ahuri biashara aria me thini wa kuria county ya Nyandarua andu diana kuria mahua aria othe makiri county ni no ya Nyandarua andu maraetha nginya undu magigeria gucokia ngatho kuri society naguo irafuta murungaro irafuta shamata na aria giothe marageria kuumiria mitwe they are good platforms kugeria kuigithia nao kana kundu ungihota gucokeria muingi ngatho nao na kuneana mbeca ciaku ikoro kiuthika mwena wa kunya guteithiriria ukuria wa taranda na wana empower ciana ici nini ora empower matura magima icagi ciothe na nginya county at large koguo tungihoya andu
wendi mwega oguo tuthia na mbere na kumwihoya aria matuthikagiriria mwiko bururi-ini kuria nja wa bururi wina ciaku cigana ona ungiigua no wende kugayana na timu ya Murungaru FC hwaini uyu get to kumakinyira ndironire maraita Murungaru Football Club kuria Facebook atongoria yao twina namba ciao angikorwo wi hau na wina undu ungihota kumateithia no riri feel free mugure ni njui we ni njui no uhote gukinyira metho ni njui undu ucio no njui no uhote gwika twarikia haha to tutie muhithukira haha ri no tukwihokere ni ukumwariria no mujihokere no tukwihokere tondu na ni ndiu rimwe ndimenyaga kuhotwo ni taki ni njenda muno guthie mbere ni njenda muno guthie no tukwihokere ati ni gukinyia ndumiriri iyo tondu riri kiria itangienda ni riri tuhe anake aya mwihoko tucoke turemererwo no tuheane ndumiriri na kinye icoke korwo ni tweka ati tondu ngiri 29 ni mbeca mangihota gukorwo magika atia ni mbeca mangihota gukorwo magiteithika na riu kiria tutarenda ri ni gwika ati ni timu ino ikorwo ati ndigukorwo igika atia ikiingira thiini wa Central Division 2 Central Zone Division 2 tondu wa kwaga mbia o uria tutwekire ni undu wa camata na ni njui ona kuri ona andu na kou maraigua mangiuria hi mangikorwo magiteithiriria namna gani yes ona icio timu uno ona utuika na uteithio hena ingire wiria sikuite bolitatha tondu icio no cikioneke turihe tucoke ubira ucio ngiri twathaka home ri twathi mubira Kilgoris transport riu hau niho horo ukirire tondu afeterekara kuma Nyandarua hau Murungaru utau hau Kilgoris wakwa ni mwetio ngiri 30 ni ngari na ndugutarite he muthaki uria tugira niguo tuke hau Central Zone iria tugukuana niguo tuthi so na no hena mibira ngi miki hau kugo hena kagina kehoe karendekana Tarekejeria na ciama ni ndeke imwe ndimurie kiuria nigetha tondu ndirona karatathi gaka hena kirabu nyenda kuheanira muhano nakio metagwo Marafiki kuria kaunti-ini ya Nyeri Marafiki ni maikarire thi makigeria kuona ni atia after kuria ni community club uria muri andu ni kirabu gia gicagi after kuria realize kana kumenya mathina maria maya mothe mwina muri makiona ni tufati gwetha tumaundu tungika riu ithui ta kirabu ithui enyewe ona no twethe guku tuigage no twethe kundu tukuragie matharu guku Murungaru by the way ni kundu kwa mbura hindi ciothe na no twethe kabici turime nginya karati tukonaga project gaitu ta kirabu kia Murungaru kuoma riria kuoma muno ri tukona kundu tungihurira support in case ni twagetha uteithio mieneno ingi yothe ringi wakinya mwisho mwana korwo na meciria kana ka idea hindini yothe mukoretwo mwiho kaundu mungika kugeria kwiyethera ciringi extra ni tugeretie muno mugure witu na kinya tukathondeka kindu gigwitwo nathari ya kuhanda miti tukathondeka nathari nene muno igaturia ta 200,000 ithuĩ rĩu tukerutĩra gũka gũita gũka kuhanda mĩtĩ ĩyo ya nene harĩ ikoma tondu ni agaguri muno muno hindi ĩyo gĩtukĩhanda tweritwo nĩ tũrĩgũragĩrwo na hindi ĩyo wabici ĩyo ya metho nĩ maugĩte tuhande mĩtĩ no matũgũragĩre rĩu mĩtĩ ĩyo nĩ twahandire na ĩkĩneneha no rĩu agũria mĩtĩ ĩyo rĩ makĩaga tondu yarĩ ĩno ya kienyeji nĩ tũrathiĩte gwĩ kauntĩ na tũkamandĩkĩra marũa ona tũnengerwo kĩoro kĩrĩa gĩa kanjũ tuhote gugithondeka na turihagie nigetha tuone mbia tondu riu tugika harambe icio ciothe ri twikaga nigetha kono tuhote kuona ngari itu tuone bathi kana Nissan ino high roof ikoro itu tukihota kugura ngari yo bathi kana Nissan ri hindi ria tutari na mubira to mubira ni sandiri ni thiri ohiki ni thire kundu guguthiagwo matanga ni thire ku ina mbeca irarehe uguo tugikinyirirwo ni ihinda ria kuma hau tuthie mubira uria tugathie sandiri twina mbeca irehetwo ni ngari ino na ni yatutwara uguo riu project ire irari nene muno ta riu ni hari ni ta chairman irari uria tungihota kuona ngari
nitukaire governor muno na ni atuhete appointment akauga nituguthie cikabiru maita maigana ona no ni augire we mwenyewe agitwira ni ekwenda tuthi wabici yake tuikare thi nigetha tumuhe mathina maria mothe tungikorwo twinamo no riu ihinda riu ritikinyite araugire ni tuguthi ni otwetereire tondu ko tuhota guthie o tunyitwo ni umwe wao ona patroni witu methwe wiki atunyite undu tungita ageni ithui ni twitagira ageni na akioke na ageni yake tuhote okwigurira ona ko ni Nissan kirabu gitu ni giathi na mbere tondu transport ni othina uria munene muno gukua andu acio kumatwara Bomet gukua andu acio kumatwara ku na riu kiria gikuritio ati turega gukua ngoro nikiri ithui riu tungikua ngoro turekereria na kiacio ri na ni ithui maitho mao ni ithui turona kuneneri twamacokia maundu-ini macio mari monyui wa njohi mitugo itari miega ona ngiuria cibo wa gwitu tondu etagwo rugara no akwire ati uhoro wa crimes cia kuu cia njohi na kiri ni cianyihanyihire na igicoka thi uguo ithui tungihota kuona mundu gutunyita guoko tuone harambe na ari imwe ni twathie biu na ni twathie mbere tuone ngari itu kirutaga wira tondu tugeretie kuhanda miti tukageria gwika atia maundu macio makarema tondu ringi gutire na aguri na gutire na mbia riu ko tuona ngari itu ikorwo ni ya kirabu kia Murungaro Football Club iyo no ihoto gututeithiriria guthie na tugakorwo mbeca iria turaruta ta thangi nini nikio turegete gukua ngoro kunyitirira na kiaya na ni uria tutuire nao ni ndaugire ndingimarekereria riu kundu kuingi guthia gugacoka muhuko tondu mari huta ni mari enda cai gugakinyirira ati ni ithe wao riu weche amani no na ndwirora ciana cikirira migate na wina twendi mondo irire migate ndina kanya muingiruta riu uguo niguo tu survive wona riu andu tutikuaga ngoro ni kunyitirira na kiacio na ithui riu hindi yo kwina kaharambi tweta andu acio biashara ni tumetaga ni metikagira guka na magatuteithiriria tuiga kinya fomu tukaiga mukawa-ini muna andu aria kinya maranyua cai magoka magituheaga kindu tukahota gucokereria mbeca cigana ona nguthakia mugure riu rigi ino riu twinayo nigethe faulu turendo 700 750 budget hiyo nigetha tuhote ni twagira na kesho ni tuona mbia cia guthie no wona riu 700 tungiongerera nini muno tugie ngari itu riu atongoria acio mangitikira gutunyitirira ri tondu atongoria twendete na atongoria governor ni murata witu muno mundu gwitwo imenire pu ni murata witu muno maitu mwega mundu gwitwo methunu we patron witu mangitikira gutunyita ni manyita youth na old school na old boys othe na ginya ahiki othe amwe na wamu nĩ matongoretio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge na Ng'ang'a wa Njoroge tumurie no turi mumuri kana no turi mweta Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a habari sana Ng'ang'a habari tunakuita hapa mara moja yes ndereti he handu irioka icokete na nĩ ngũmenya nĩ nguonete mwena mwena wa andũ na ikari na aria maumire mwena wa Murungaru yes riu haha hena tikienja muti no kaundu kahana ta he tari ukienja muti ni turabatara ni undu wa gukorwo tukietha ngari eho we na andu aya meyandikithie thiini wa kindu gigwitwo kiria guthaka so ni marabatara mbia o wakanini o wakanini tugutigire sifo mwarie akiuma warikia matemo kana urenda tugwitiria haha ndeci atiriri twarikia ri ni tukwaraniria na chifu no heka point ka bata muno senior chief agweta uhoro wa ngari yo marari uhoro wayo it's very important na korwa twacokanira turi ahuri biashara aikari na aturi hamwe na atongoria kuria gwitu Murungaro ri tukorwo twina 1 mega mushango harambe mwenene njega na murata gwitwo Jeshi Soba na aria giothe ni aragwetwo mutando Jeshi Soba ri ora Jeff Kuria no aku andika hau no kuru ndika ni marajigwa mara moja ni makuigwa okay
Igunda igatiriri amunene wa Njogu na mheshimiwa aria angi othe twina mheshimiwa KK waziri witu wa migunda kuria kaunti ya Nyandarua no mundu witu kou twina andu aingi muno kou a mukurima no arata itu andu acio othe ni arata akwa na no tuhote kwaraniria hamwe nao tubanga igongona rimwe riega o haria Murungaru haria cukuru witu wa Murungaru to no kuo tugithia guthakira kiwanja kiu gia cukuru tugie na harambe imwe njega muno niguririkana uguo cifu aragweta riria ari cifu twatwara kiharo kiu muthenya wa Sunday kwirorera mubira riu ni home itu he timu itagwo Border FC na ndie kana ikirio kuo cifu irio kuo iyo riu niyo ya home pio haria riu ka village level riu ni twacemanagia na Murungaru FC Turasha FC riu those three teams ona imwe yacio tari Murungaru tondu riu niyo the big brother igigia ngari the entire Murungaru ward ni ya home kana ni ya thie MCA witu coretwo Ibrahim Wangimaina ni mai neighbor kuria gwitu mucii na tongoria ngia mheshimiwa Maguna mheshimiwa David Ngoge no arata itu mheshimiwa deputy governor bwana chief ni yoyo nake akurire kuria gwitu ali Magogo so andu acio othe tungicokanirira ri tutingire mwone kugura matatu ya ukuaga na kesho itu na gwiciria idio ni njaga muno so the technical team team manager hamwe na chairman bwana chief na timu ya yothe magikara thiri tukorwo na harambe imwe nene ri tugicokanirira mbeca icio good ithe hau ti hega au asira wega fio ithe hau dia gicira wega hau ni twacira wega aya okay asa reke ng'ang'a mateme macoke riu nigetha tumarekererie tigo tondu ni kinyire riu na ndagika ithatu reke riu tutigirire ng'ang'a ni ambe atumenyithie ria atia guikari ni thinacara na ndagika ithatu tukorwo tugitemerwo maria mariku Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine thinacara cia hwaine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo anyitite mi sekta-ini ya ukui kuria mucini wa Eldoret county-ini ya Uasin Gishu moigite matwa ma traffic maria merigite kugathikwo ni maracungiriria mwatikano munene wa ngari tauni-ini iyo maroiga matwa macio ni makwandiriirie muno makienda mataganio niguo kuhe kanya ngari na nduthi guthathauka na kunyihia mwatikano indi nao maabitha ruhonge rwa traffic ni morotete anyitite mi acio makiuga amwe yao ni maragarara mawatho ma traffic ni mwandiki witu Salome Murugi waraniirie nao atwarithia aya a ngari na nduthi kaunti-ini ya Uasin Gishu marauga ate matawa macio ni mekiritwo hakuhi muno ururia marauga ni utwaragira gukorwo na muhatikano munene wa ngari na uguo kuhutia mawira mao na njira nene ururia marenda urorwo muno matawa mau ni marehete jamu muno thiini wa mucio wito wa Eldoret ungerora thaa icio na titore kurari na titore turaikaraga tene tondu tariu ngithie haria hakuhe na kiria kuma Paradise guthie Baringetunyi ni handu hamwe hakuhe muno no na he hakuhe handu hau urakora ngari ni irekera jamu muno tondu urakora haria Baringetunyi hena traffic light na ga space iyo ni nini muno thiko ici riu ona kugite jamu ukirona uria kurakoragwo kuhana tene spacing ya matawa niyo i hakuhe tondu the fact ni ati town ino ni nini orara distance ya kiruta 500 meters urakora tawa wona wakora tawa ri na flow ya ngari uria ikoragwo i town ino depending town ni nini ri ugakora ngari ni cia hingurirwo iria ci mwena uria wona cia hingurirwo ugakora ici nacio ni cioka ni cia huranirira riu ona riria iria hingurirwo ici ci mwena uyu ri itingi tondu iria bado no cirathi uguo rita kuga matawa mani magirirwo kurorwo mekirwo kundu strategic na kuria yani matige kumekira hakuhe kira ritana riri ikitio
rorire mabitha a ruhonge rwa traffic county-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere gũthingata aikari a county ya Uasin Gishu gũtĩa watho wa matawa macio na atĩ arĩa magũkorwo makĩagarara nĩ magũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Wale waendeshaji pikipiki, waendeshaji magari wachache na pia wananchi ambao wanatembea kwa miguu wakati mwingine wanakosa kutii zile lights. Unapata ya kwamba lights zinaonyesha nyekundu na mtu anafuka barabara ama anaendesha gari lake anapita ama anaendesha pikipiki lake anapita. Hiyo inahatarisha maisha ya watumiaji barabara. Kwa hivyo tungewasihi wote ambao wanatumia barabara zetu hapa katika jiji ya Eldoret waweze kutii yale mataa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Thirikari nĩ ĩranĩire gũtĩa mwerekera wa igoti ũrĩa ũrarũgamirie mũbango wa kũrĩhaga arĩmi a kahũa mbeca ciao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mwerekero ũcio ũraheanirwo nĩ igoti rĩa kũrĩa kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandirwo nĩ arĩmi makĩenda marĩhagwo mbeca cia kũhĩtũkĩra thathaitĩ. Kamishina wa thathaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ David Oboyo oigĩte nĩ megũthiũrũrũka bũrũri-inĩ makĩũnganagia mawoni ma arĩmi megiĩ kũrũgamia marĩhi ma njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Hamwe na ũguo oigĩte thathaitĩ iria ikoretwo na thĩ wa kiro 500 cia kahũa nĩ ikũnyitithanio nĩguo gũcihotithia kwandĩkithia baita. Oboyo arĩtie arĩ hĩndĩ kana arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. We have a plan, we have an elaborate plan of going around and trying to talk to the farmers, to engage them, to hear what are their concerns, so that we are able, as a government, our role is to listen and guide. Otherwise, we don't want to appear like we are pushing farmers to what they don't want, but we want to encourage them, we want to engage and have a dialogue, so that at least we have an amicable solution and a way that can be able to serve our coffee farmers. Of much in terms of coffee cooperative societies. What we are trying to encourage coffee farmer cooperatives is that to ensure that their products, for them to be viable, their production should not be less than 500,000 kilos of cherry. Because when your production is below 500,000 kilos, then it means your overheads will always suit and you'll be able to eat what is supposed to be going to the farmers. So we are encouraging across the country the coffee societies who are below 500,000 to do is to want to use education and training to encourage them to match, come together, be very strong coffee cooperative societies that can be able to offer services to the farmers and pay farmers. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Oh yes, na hatikiri undu ungi riu thinacara ina ndagika 8 mugure na tondu timu ino ni ndiramenya iri githio kuria kwa Ng'ang'a kuria Murungaruri ako ndirahĩtia ĩngĩra ndikana nĩ Ng'ang'a twahĩtũkĩte nake hau na ngĩona ta nyonia. Ng'ang'a nĩwe wanyonagia gabara harĩa Naivasha gabara kaingĩrĩte ũguo no twambatagĩra hetagwo junction hau rĩu nĩho wĩingagĩra no twambatagĩra kilomita ũgũthi kilomita kĩndũ 23 24 ondonire nĩ bara njega nĩ rami hatirĩ handũ mekũhutia anything nĩ rami andũ arĩa megũkiugaga ũhoro wa ngobo no kũgeria gũcambĩrĩria kĩrĩa within 2.5 hours megũkorwo me mũciĩ rĩu tũkwendaga tũmarekererie tene nĩguo nĩgetha makorwo nao matinagĩcererwo nĩguo no kamũira tũmarekereirie rĩ nĩ twaiguithanĩria haha ũgĩthoma matemo atĩrĩrĩ we nĩwe ũkũmagaidi rĩrĩa mũngĩbanga kĩndũ gĩgwĩtwo harambĩ nĩgetha rĩrĩ availability itu no ona muno ni gukorwo atiriri ni kuoneka no andu igana ona magiuka nigetha andu ayo nao tukimanyitirira exactly na mauga ni marenda gukwariria thutha niguo ni tukwaraniria no nginya mugiikare thi mukigena gikaro kidogo exactly ugikowi kamiti-ini exactly nigetha na ithuiri tugitigirira andu aya ni maingira handu hau andu aya ni aitũ muciĩ niguo na rĩrĩa muciĩ kuonekete ũtheri rĩ mũndũ no akaigua wega hatikoragwo atĩ ũndũ ũngĩ timu ĩyo ĩngĩteithĩka rĩ nĩ tũgũkena mũno
na toikara thĩ twacokanĩrĩria meciria tũrĩa andũ acio igũta ndagweta haha rĩ tũtingĩaga kũrĩa itũra rĩu cibũ no akwĩre ta rĩu kũrĩa gwitũ matũra-inĩ rĩ nĩ tũgũraga nginya mĩgũnda ya mirioni 3 gatũra o kanini ka andũ ta 200 I mean 200 andũ ta 100 kana andũ 50 kagũra mũgũnda wa mirioni 2 kana mũgũnda wa mirioni 3 tũtikĩremwo nĩ gũkĩgũra Nissan ya gũkua athaki na anake aitũ o hau nĩ hega na nĩ mwamatwara wega mũno na nĩ hega so andũ aya rĩu kumania na hau ona mageithania gĩcagĩrĩ rĩu nĩ ngwenda o maumagarie makinyio harĩa ngĩti ndingĩmarekia mũbango ũcio ko wathondekerwo na kandarathi kaheanĩrwo handũ harĩ kabarabara gaka rĩ tũkũbanga ũhoro ũcio mũigi kĩgĩna nĩ ũrĩa ũtarenda kwaria mũthuri ũrĩa rĩ nĩ wa bata mũno tondũ rĩrĩa ndekaga ũhiki rĩ nĩwe watongoragia mbatoni ĩrĩa yathondekaga barabara cia kũrĩa macinani kũigua mũthuri ũcio na nĩkĩo arehitha nĩ arehitha mũno we endaga mũno ciĩko cioneke akanyihia mĩario rĩu nĩ twakena asante sana thank you so much rĩu rĩ nigetha mutigagĩthi kũhũrĩrwo kũrĩa rĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta muge muma Inoro coke ũkinye kũrĩa cibũragio nginya niĩ ndũnangeithia rĩu nĩ ndakwe ndagĩka 2 ũkĩgeithia andũ aigana ũna yes ngwenda kũgeithia andũ othe a Mũrũngarũ nyambĩrĩre na timu ĩyo yakwa ya mũbira Mũrũngarũ FC mamenye othe nĩ ndamageithia nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ ndĩmorie mĩtambo-inĩ ya Inoro tunyitanire o uguo tukoretwo tunyitanĩire nĩngwenda kũgeithia mũthuri ũcio wa gwĩtwo Mkulima mwaneki wa Kahora Gĩtaũ wa Mũngai Ndĩritũ Sadamu nĩ andũ matũnyitĩrĩire mũno ngeithie mũndũ gwĩtwo Maina wa Mbũrũ mwaneki wa Kahora ngeithie Hũngũ wa kũrĩa Mũkũngi na Warũcĩ ngeithie mũndũ gwĩtwo Iguanya na Kagure rĩu acio othe nĩ andũ arĩa maitũra wakwa Maina wa Karanja wa Mwatĩ othe ndĩmageithĩtie ũguo ndĩna andũ megwĩtwo wa Kahũni Gĩcerũ nĩ agĩcagi nĩ andũ matũnyitagĩrĩra mũno wa Mũhĩa wa Makari Sami Kĩnyanjui wa Gĩcagi othe ndĩmageithie ndĩmere twĩ Inoro na rĩu to nĩ tũkũbanga metĩkĩre othe magatũnyitĩrĩra nĩguo othe matũnyitĩrĩre hĩndĩ ĩyo tũgũthondeka harambĩ tondũ tũngĩthondeka harambĩ ĩyo tuone mbathi itũ nĩguo mũgĩkorwo mwĩ mbere mũno twĩna bata mũno nakĩo nĩ ũrĩa tũngĩingĩra mbathi-inĩ ĩyo itũ tũthiĩ nayo ngeithie Mũrũngarũ andũ a chairman wa Mũrũngarũ he irabu ingĩ 7 iria iciarĩte kĩrabu kĩa Mũrũngarũ nĩ tũkoragwo na kĩama kĩu ndĩmageithie marĩ othe na ngeithie timu icio ingĩ ciothe cia Mũrũngarũ wa Ndaraca-inĩ Mũgonyoku ya Chege ciothe ndĩcigeithie Hianyũ Kambata irabu icio ciothe maigue nĩ mageithĩka ũrĩa tũrathaka rigi ĩretwo ya Mũrũngarũ 001 kwa Kĩmani ndĩmahete rigi ya macinani nĩwe ĩrathakwo na ndĩmaheaga nginya medo othe macinda ngamekĩra medo na ikombe ũguo ndĩna rigi ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere thank you na nĩkĩo ũretwo emeritus good reke tũthiĩ he captain ũrenda kũgeithia wa mbere ngũgeithia family yakwa ĩtongoretio nĩ mũtumia wakwa Nancy Baire na ciana ciakwa Morris na Jose na kangĩ kanini getagwo Lex hena mũthee etagwo Mwaura na mami Njoki na sister ciakwa hena Edith na Glad na family at large Konyo ndamugeithia ndĩramemũmara kamũcemanio ndĩramemũthikĩrĩirie mũno geithikai rũcio ngĩgeithia timu ya Mũrũngarũ nĩyo ngoragwo ndĩ captain wayo ndĩmere twenderee kujitia makali mweri mũgwanja twĩ kĩharo harĩa mũndũ arĩa ũrĩa tweranire eke zoezi na ithuĩ twĩ hau kĩharo-inĩ kĩa cukuru tũroke tũthiĩ zoezi o kawaida acio angĩ nĩ andũ othe arĩa matongoragia ligi ĩyo kũrĩa tũmĩtaga mbĩtĩka tondũ rĩu FKF matongoretio nĩ chairman Mĩgwi secretary Rashid treasurer Sege assistant Magi othe ndĩmere nĩ mwageithio mĩtambo-inĩ andũ acio angĩ ngũgeithia nĩ andũ arĩa tongoragia nao mũbira FKF Nyandarua tongoretio nĩ chairman Mr. Ruben Kai bwana secretary bwana CS Charles Kabiro
vice chair Goshi women rep Shilo na rĩu ngoragwo ndĩ youth rep Nyandarua so othe harĩa marĩrĩa mauma harĩa Njororoko amũkĩra ngeithi ciakwa mũndũ wothe mũikari wa Nyandarua na mũgeithia na timu iria ciothe ithakaga nĩ youth rep wanyu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ wothe wa Mũrũngarũ ĩtĩkĩra gũtũ support tutware itwaria Mũrũngarũ igũrũ umenyeke kĩmathako twĩ harĩ igũrũ very nice thank you matwarĩkia ithurano cia FKF na Ndarua rĩ tutirĩ twatũngana na leadership ĩrĩa yaingĩrire at least nĩ twacemania na mũndũ ũgwĩtwo Rĩtwa nĩ rĩrora Sami youth rep na gucia no maragĩtwarithia maũndũ wega kũrĩa county TM niĩ na niĩ rĩ nĩ rĩu ngĩrĩo manager andũ nĩ aingĩ mandũmire ngeithi maigua nĩ ngũka harĩa ũkĩhĩri kĩa andũ wetacitambũrũkia mũnene no rĩu rĩ kamũira ngeithanie rĩ nyambe heane pole hena baba mũnini wa my wife ũrĩa rĩu no my father nĩ ahurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ poleni sana takwa mangĩ ona tiga tũrabangĩte thabarĩ nĩ ngũigwĩte nĩ ndathira hinya no ndatua tũrabangĩte no ngũgĩũka poleni sana wa mangĩ poleni sana ahurũkire rũcinĩ nĩ wakwa Mwaũra wa Karanja ahurũke ũhoro njoke niĩ kwamba itageithanĩtie njokerie mũthuri nyendete mũno gwĩtagwo Jeff Kuria mara moja na nĩ aigua nĩ ũkuona tũhũrĩra haha nĩ andũ acio rĩ mani twathakire nao mara moja Jeff Kuria nĩ okire na agĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Jeff Kuria tournament season 3 of which yarĩ njega mũno na agĩtũrehera nĩ ndirikana Kahoiti na Itekei Kamso na tũgĩthaka season igĩrĩ cia regional nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũcio gwĩtwo Jeff Kuria ũguo harĩa arĩ amũkĩre ciĩtagwo mũkoiko gatho mũkoiko erwo no tũramũbatara rĩu makĩria ma ũrĩa twamũbatarĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩ ũmwe wa aikaria Mũrũngarũ nĩ tũĩ no wa Mũrũngarũ twa nĩ witũ nĩarĩ mũndũ ekũgĩa ng'ũndũ kũndũ rĩ nĩ no wakwanyu ndakwĩra ũguo ũcio nĩ wa gwitũ njokerie mũthuri ũgwĩtwo Jesse Soba ũcio aigua ng'ang'a akiuga Jesse Soba nĩ atũtwarĩte agatũtwara nginya Tanzania tũthakĩte tournament yake tũkahũra timu mũno akeranĩra timu ĩrĩa kũhota nĩ ngamĩtwara na tũgĩgĩthi ũguo mũndũ wana gwĩka wega rĩ he bata kũmũcokeria ngatho na atongoria othe a Mũrũngarũ ona hena mwanake ndona haha ũretwo Jesse Soba ti Jesse Soba Jebe mpya aranyandĩkĩra SMS kanjia ndũkĩngeithie ndamũgeithia salimike sana ũguo rĩu njoke ngeithie mũtumia wakwa egwĩtwo Wanjirũ tagwo Tabitha Wanjirũ wa Karanja ekũrĩa Mũrũngarũ twana twakwa ndĩ twana tũtatũ hena Wanjikũ hena Wakonyo na karĩa kahinga ndagakũruta iratũ rungu rĩrĩ getagwo Karanja na cũcũ witũ na cũcũ witũ gwĩtwo Wakonyo amũkĩre ngeithi hena handũ tũthiaga ndaumĩra kambĩ ndanoga na ingĩaga kũmageithia acio mũgũre ndingĩinũka gũkũnyitana kidogo gwĩtagwo Whiskey River no tũtikĩrĩ kaũndũ tũgĩkaga tũcokanagĩrĩra hau etagwo Nyox etagwo Nyox hau nĩho tũcemanagia ona thaa ici nĩ njũĩ manĩrĩirie radio mũno hena athuri me hau metagwo Gacomba wa Mũrĩithi Maiko airĩtu me hau mendagia metagwo Wacikũ maranjĩrĩte wathiĩ ũtũgeithie wa gũtũgeithia ndũgoke ndũgakanyange tũtigakwenderia no nĩ maĩ tago mauji na machai hena mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra Kĩnyũthi Mwaũra Kĩnyũthi nĩwe Kĩnyũthi wakwa nĩwe ũnyenjaga na no kazini yakwa ũguo mũigue mageithĩkĩte othe sana na ngwĩciria
nĩ tũgũteithĩka. Thank you. Rĩu rĩ tũkũmũhoera all the best. Report ĩyo nĩ tũkaheo nĩ mũthuri ũrĩa ũkuona harĩa kandeo ya kuma kũrĩa Rumagogo nĩ gatũhona he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Gĩtawa Rumagogo aranjĩra atĩrĩrĩ athuri acio nĩ meka wega nĩ mabanga andũ othe a Rumagogo na gũkũ makĩiguaga so gũtirĩ mũndũ ũkauga atĩ hĩndĩ ya ndaiguire kwĩna harambĩ kana kĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkauga ndaiguire na inyuĩ kĩrĩa tũngĩmũria nĩ rĩrĩ tondũ Ngai nĩ egũka na njĩra ciake na nĩ mũgũthaka rĩ nĩ mwa promise andũ aya nginya mũrũngarũ atĩ nĩ mũgeka wega nĩ mũkũingĩra hau hangĩ nĩ mwa promise ũhoro ũcio I'm very sure tũngĩteithĩka ona captain rekiaria captain ta promise ũhoro ũcio andũ acio marenda kũmenya tondũ nĩ ma Ngai no egũka nĩ mũkuona indo iria ciothe mũrenda na chair nĩ mwa to promise muona indo icio nĩ mũgeka wega ithuĩ twekĩra kĩrĩko atĩ twateithĩka ũguo atĩ tũkoragwo tũrona management ndĩra struggle tũrathiĩ ũguo wega tarĩ na struggle next season sorry dango next season tukabata tugakorwo twĩ Division 1 timu ya mbere Nyandarua gũthaka Division 1 igakorwo ĩ Mũrũngarũ Football Club. Good. Thank you. Chair ena kaũndũ no kũrĩkia tondũ rĩu twĩ mathaa mene etha tũthiĩ ngwenda kuga gũpromise andũ acio a Mũrũngarũ cioneki icio twĩ nacio cingĩthi na mbere tuone ngari itũ ĩrĩa ĩteithagia community ĩyo ya Mũrũngarũ ũguo na marĩhi marĩa marĩhagwo nĩ ngari ici ingĩ ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo thĩ hanini tondũ ona irebu ici ingĩ 17 kũrĩithia na nja ona cio irebu icio ingĩ cia mũbira irĩhũthagĩrwo ngari ĩrĩkũ tondũ nĩ ya Mũrũngarũ ũguo tũngĩmĩona nderenda kũma promise ithuĩ tuona ũteithio rita rĩrĩ rĩngĩ ithuĩ tũgũthiathia igũrũ na hoke timu ĩngĩ yũke hau tũrĩ ona ni ndikwenda kũriganĩrwo nĩ kũgeithia atumia akwa tondũ ti ũmwe matongoretio nĩ first lady wakwa wĩtagwo nyina Jane wa Kĩmani harĩa Memo good sivyo nĩ waigana nĩ wageithio mwe wageithio mwe ndũ rĩu ndĩkũgeithia first lady aya angĩ me thutha wake rĩ magĩrĩire nĩ kũmenya first lady no mũnene wao ngeithi nĩ ciakinya rĩu nĩ mũgayane thank you orario ngadathi nĩ ngũhũrwo nĩ watiga first lady asa ti first lady wakwa rĩu mbwe ngandĩria hela jesi hau hetagwo Hasami harĩa bara ya gũthira kũrĩa kwa Njoroge hau niho tũkoragwo hela jesi ya nduthi hau tongoretie nĩ chairman Bwana Rugara Mũhindi Kamau Kim hena fundi wao Bwana Kago opposite hena mũndũ thindara yake hau tũgambagĩria ngari kũ Mũrũngarũ hetagwo macho yetu kabisa Ventures. Thank you very much. Nĩ twakena. Ndamũhĩka ũguo nĩ ũndũ wa mathaa tona tũire ithaa rĩene no nĩ twakĩruta kawĩra kega itihega rĩu inyuĩ mũthiĩ wega mũgeithie andũ a kũrĩa Mũrũngarũ na Ngai amũteithie nĩ sawa itihega hau mũgore mũthiĩ mũĩ ũndũ ũmwe kandarathi irambĩrĩria nĩ mũrango ũrĩa rĩu mwambĩrĩria hau ũguo mwena mũthuri ũgwĩtwo Ng'ang'arĩ mũgĩkinya kĩhingo-inĩ kĩrĩa maũndũ nĩ megũkorwo meyarĩte. Thank you. Ona nĩ makĩigua ũrĩa mũndũ wĩtagwo governor akiugaga gũkũ kwĩ mawega makoragwo kũma gĩthemba nĩkĩo gũtaumagwo gũtiumagwo ro ũguo. Thank you very much. Jeff ona nĩ njũĩ nĩ aratũigua harĩa arĩ tũkũmwĩra timu yao yuma gũkũ. Tũkũmũgeithia mũno sana mahinda mega na thabarĩ njega mũgĩcoka Mũrũngarũ mũgeithĩrĩriai sana na rũciũ kũrĩa mũgathoma kanitha iria mũgakorwo mũgĩtungata wasalimie sana na nĩ tũmwendete nĩ support yanyu. Asante. Nĩ twakena mũno mũgore ona gũkũingĩra inbox na ndũnjũ nĩ ndĩreraga andũ aya nginya kwaria na thimũ tũtirĩ twaria na thĩ nĩguo ona namba ndwarĩ namba ndiarĩ nĩ kũchati na ndona wĩ mũndũ mwega nĩ ũgathiĩ igũrũ
ni andu a Murungaru nio meguku nio itanga cia guku nio mara nio moka kuma thinacara nio ane magetia bathi ona tutingika thank you very much asante sana yes muthikiriria thaici turaria nawe ni thinacara na ira 25 tobe tuikirio rohani tukinye ndukaine na tugicokereria ri turore ona game ni ciambiriirie nigetha tuking'etie tuone uria maundu magiikaire guku ni kwa Inoro mucii wa Tuginotana na ni kwanduka turaduka na mugure wa Karuiro mene coyu wa Ithafethi kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gute naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Nikurinda na rekinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Zimenishika na bado so tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea hiyo iko ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House na maspikers napiga na bado zimenishika na bado ni aje mzito mnauza printing paper hapa hiyo iko Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kuamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 783 hash Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe wangorire demoro
kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimwini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 783 hash. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premier Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndatuire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩcikatũria kayũrokagĩra ndibei tene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha matirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega. Kuinge kuhũthio kũinge ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ngacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkwĩra nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa hotu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire
Ugane wega Nekio ndacoka Nekio ni ndacoka Ugane wega Maria utikie Ni maike Nekio ni ndacoka Ugane wega na hatiri undu tangaja oguo niguo kuma na oguo niguo mwago uria kiuma kundu guku hena andu mugure andu marori atiriri mugure hena andu marori wanauliza aje bado wanachanga kwani hiyo kwaya bana hiyo kwaya ni ya kutoka wapi ni ya Murungaro massive kwaya ni ya Murungaro FC kwaya ni ya Murungaro ndio hena Emeritus katikati Emeritus sivu Katari kwaya itongoretio ni sivu reke maumagare na mathio wega makinyo wega magikinya matwire ni makinyire na thavare njega na makinya makigeithanie sana kuria mwena wa kiria wa Murungaro Ngai amatwarithia wega na amatwarithia na meke wega na niguo twakindira ati ni turi coko hago no haha ngatho ni wakio haha ri haha turugamite tugicokia ngatho ati noho mari uka kurathimirwo niguo riu reke ngwire tondu ngeithi ni nyingi na ni nyingi piu ni nyingi ni ironekana ni ngeithi ni nyingi ni na ndaigua ndakera andu acio mena ka energy kangi na undu ucio ni undu wa bata ona mari na mathina maria mothe mari na mori ngai ni mwega na no ngai na ngai niwe woma riu ri mundu gwitwo Murigo James ndakire kuria marafiki ni gututhikagiriria akindirikania rucio mena ngucanio akuria kabiro-ini ground na Sami na mundu gwitwo Theuri wa Mbogoki ndamenya ni agatuteithia mwena ucio kana Sami Mbogo kamwitaga oguo Sami Mbogo magathaka na Jumbo TFC ino ni ngucanio ya Division 1 kuria kiharo-ini gia kabiro-ini ona kenera tuthikiriria sana mundu gwitwo riri kuhora wa moyo ri kuhora wa moyo nake mitambo-ini ni aranjira ndaraigua wega ngakimwira ngai amwiguire tha ni kuigua wega akorwo agokorwo agikimuhonia haria mwiri uragitura he kairitu ga riri gakuria Bahati igakuria Bahati na Ikuru no gakoragwo gaikaraga Mambatha tugetaga Alice ri kwao ni kuria Kabatini niguo ndetagwo Kabatini kuria Nyaikuru iri icio ni kana kau no gaikaraga Mambatha karanjira atiriri ni mwahurwo mbica nyingi ke live karatuthikiriria live ni mwarumia mbica riu ndakera atiriri tiga gutinda ukimaka ni ground uri renda ni ground ya Murungaro igwetaga atia igwitagia na ona muno ri ni undu wa ona gwikorwo ati andu acio ni maigua makene tungiona andu marahurwo mbica ni kumaanisha ni akeno ni meiturura ngoro ciao ni ciamba ciatiga gukorwo cirĩ ndituhĩire ni undu wa maundu koguo mbica reke tukacihuraga tukaciringaga Michael Njogu wa Kibirigwe ni akugeithia na ni nguonete riri no ucio nguonete kairitu kangi getagwo riri getagwo Lucy Lucy ni aratuthikiriria ni mu Manchester City ni aratuthikiriria muno we mitambo-ini ona ni game ya arakirorera njira ako nyumbani kwirorera arakirorera na mundu gwitwo riri Steve Touch ona ke mitambo-ini Steve Touch ni mami wao ni gutigwo atigito asa gucia ni kurware murwaru ni atia ndonire nyamu ni riri riu ni na ndiri Steve Touch pole ni kurwara murwaru ndigucia ni hakinyite maundu-ini ta macio we nawe ni kuigua mamu wao ataraiguaga wega ndoya ciugo icio ni ndoya kiria tondu ndonete undu ungi take it back I'll take the nini back na maitu wanyu ni kuigua wega Steve Touch pole sana andu aria othe by the way ni aragika arari na mucango mamu wao ari o thibitari ni kuigua wega na tondu ni shabiki witu na ni mundu gitu supportete ri ni mundu gikoretwo hamwe na ithuĩ o through ri ni wega tumunyite
tũbuatĩrĩre niguo nigetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa kũhũthanĩria kamũrigo kau tondũ mũrigo wĩ wika hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrakua mũrigo wĩ wika ona wĩ mũndũ strong na njĩra ĩhana atĩa nĩ ũkũritũha mũno makĩria no tũrakĩhoera mami wao gũkĩhona kwa naihenya nĩekũigua wega nĩegũka wega Kim wa Ndawa Marigiti aranjĩra tũgeithĩke mũno sana ekũrĩa mwena wa Mwĩki aragwĩtha tũkĩgeithia aikari othe akũrĩa mwena wa Jabi-inĩ kĩa Bunda gĩcagi kũrĩa kwao marenda wenda gũthakĩra rwĩmbo rwa Enyi Vijaba by Saint Mary Wanaka Enyi Vijaba aterere Kemani wa Ndawa kareke wage kadro tugitiri ha mwaka si muthenya wa rucio wa kanitha gatoreki arauga enyi tanyandikira rwimbo ruu rita ringi nigetha tumenye ni ruriku ruu nigetha tukiko by the way mwalimu Jagon ya kure mwena wa Kagira Kandara reke rwimbo ruru mundu ugwitwo Kimani wa Ndawa Marigiti atuone ni ruriku rwa gutiriha mwaka si enyi vijana ama ni enyi vijana ama ni yemiandi egwecire ni enyi vijana rukoro rukirathima bari ya Maria matongoretio ni mwalimu Jagon kuma kure mwena wa Kagira na mwalimu Kihato kuma kure mwena wa Gatia-ini Mwatha Bob ni ukumuonete kada ya kure Makomboki na mundu gweta mathaa mangĩ Mukristo nake auma maeria Mukristo ri ndakĩrĩ okuria thibukia etagwo ithe wa Wanjiru etagwo ithe wa Wanjiru kana etagwo ithe wao yes nake wa Kamano wa Kirere aranjĩra ngugeithie mũno sana na ndigatigĩrĩre patron Dr. James asalimike sana na ndiri na mundu Jathiman hukura mwena wa Rubis Flyover arauga geithirio mutonga wa Texas Choma Nakuru hare opposite Jama Supermarket Jude Sheo Kinaba Naivasha my mom Edonyo Njeru Mukugi wasalimike sana na tũratagaja makigeithike muno sana John Muthoga wa Kiamatheri Githumu arauga mutambo-ini ndagitari kama wala net graduation ni ngukwira ni ya mbeca cigana nigetha wambie kuriha kuna kulipa pole pole graduate na degree in kana ni diploma in sport studies in sport knowledge atiru no ehokerwo kuhurirwo thimu na kaheana matangatho yani we arakinya kirathi kia manyanga yes kirathi kia manyanga watagita na kirathi gia gabuthia like ni ukuhurirwo kaheana uhoro wa na kuria Gitare kuria matura mara neti unaona akirie rugo kutuika kiria agiuka muthuri reke graduate ndiragu wa form kona kenya kugeithia mwalimu Kemiti kuma kuria mwena wa Mathioya andu ni by the way nimetikirire gutukanirwo ni tumatukanirie biu na nguo ici riu ona matirateta riu aca ni matukanire we mugure wachana na Manchester City atoa City kati ya hiyo timu ono wa Njiro Maina ni araria muno John Kawaka Headmeni arauga ati John Kawaka twi hamwe mitambo-ini wega ta wega ngeithiria cohi na ngageithika Bernard Wacira Kigumo Kirinyaga tuko ndani salimikeni sana Arsenal kichwa na tutirarega mithamo wa Dudu Kagumo Kirinyaga ni sawa Karish Robert Gathuru Karish wa Njugu Karanga Outer Migingo best tuned Manchester City kichwa City duka gucanio ya City ni yatha ici kana ni aracigera tondu ru andu Manchester City ni mabirie rora kindu gigwitwo fixtures ciothe iria turona hana ya Brentford mena Burnley in fact ona membere ba wigiri gwa gifugo maitha kana Leeds na gibindi kia mbere tigithiru dakika ya 44 MC Rokwaro salimika sana arajira tu pamoja sana kumwona wa Thika Ushop Wall Street Investment tumesalimika sana munene Murasta Music ni sawa kuhoro amwe ni gukwiraga ndaraigwa mwiri wega no ni aragituigwa loud and clear ni kuigwa wega Kagenyi mari kire ukura mwena wa Sharagita nimegukome sawa ovio Wakagenyi mari ti murwaru tiga gutukania ndwari no ucio ndaigwa he mundu ndaigwa auga ni urarudi kahora pole ni urarudi pole kwenda ni riri ni kuhoro amwe kuria Jabini na ni ukigwa wega ageithio ni kada itagwo MC Majipia
Majipia. MC Majipia mwenyewe. Ako kipande gani? MC Majipia ni wa kule Uasin Gishu. Uasin Gishu County. Ni kijana mzuri sana. Uri mwega riu ri. Ndenda ujetekerie. Nyambe ndimamenyithie maria ng'ang'ara haririria. Nigetha ugikinya thaa imwe ri. Ng'ande guikorwo agika ati nigetha agiukia matamburukie wega. Ni thutha ucio ri. Tukorwo riu tukiringira ithaa-ini ria mwisho. Tiguo. Etihega. Riu ujetekerie ati Manchester City ndaigwa wagweta. Meba uigire mbere makire guthi half time magithaka na Leeds me mucie. Na nĩramenya makiumĩte gũkĩonio warĩ mwarĩrigi-inĩ ya UEFA koguo lazima wangetia bidii. Ona ndũgĩtigei. Ngucanio ya kĩrĩa. Ona wambe ũtigei. Wambe ũtarĩrie cia rĩrĩ cia Liverpool. Liverpool dhidi ya kulia wako ni oru ni wako vibaya. They are doing badly. Liverpool wako vibaya. Mali giro. Hey Liverpool Liverpool ni monirio. Tukuseme nini ama tutende nini? Tuwekate. Waliona vibaya, mambo yao ni mbaya sababu Kanyabe de mateme maria marikuo yi. Nongirora ligi ri. Mundu gwikinya thutha wa Manchester ri. Potigana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Na ikirikia kwihanda thaa imwe ni kuigwa ati President William Ruto ni augite ndaracoka na thutha mubango-ini wa kugacirithia githomo guku bururi-ini. No kuigwa ati thirikari ni yugite ni gutia mwerekera wa igoti wa kuhotomia marihi kuri arimi a kahua na njira ya imwe kwa imwe. No kuigwa ati ABC ni yorotetwo ni kunera maitho ciiko cia wagarari wa watho hindi ya ithurano nini. Maya na mangĩ maingĩ ugukorwo ukitamburukirio wega ni ng'ang'a wa Njoroge ikiuga ni kwihanda thaa imwe iria riu yatigaria o ndagika 13. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Yesu Masia ni taa yetu mwangaza. Enyi vijana mwasema nini kwa Mungu Baba? Sema Yesu Masia ni taa yetu mwangaza. Bwana Yesu awaita. Tumeitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Bwana Yesu awaita. Tumeitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Unafahamu ulevi unamaliza vijana. Unafahamu mbona tumekataa ulevi. Unafahamu ulevi unamaliza vijana. Unafahamu mbona tumekataa ulevi. Bwana Yesu awaita. Tunaitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Bwana Yesu awaita. Tunaitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Unasikiza
wazazi tumejaliwa na Mungu. Tunasikiza vijana ushauri wa wazazi. Tunasikiza wazazi tumejaliwa na Mungu. Bwana Yesu awaita. Tunaitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Bwana Yesu awaita. Tunaitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Moyo safi vijana, tunafurahi maana tumeokolewa sisi. Furahieni vijana kwa moyo safi vijana, tunafurahi maana tumeokolewa sisi. Bwana Yesu awaita. Tunaitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Bwana Yesu awaita. Tunaitika na sasa tuko nyumbani mwa Mungu. Huduma gani mwafanya? Kutangaza neno lake watu wote waokoke. Yes. Aterweta kwa tia enyi vijana. St. Mary's Catholic Youth Choir Kwajenga gucire huko ni mukuru kuria Kwajenga. Ati ni vijana kazi yao ni kueneza injili. Andu maigue injili mahonoke mamenye mwathani Jesu. Rugo tete ni mundu gwitwo Kim wanda wa Marigiti agituthikiriria kuria mwana wa Mwiki Kasarani. Na rugo kinyire bari yaothe ya Maria handu ya Ruma. Bari ya Maria Haria ya Kiruma. Ngoretwo ni mwalimu Jagon. Yes. Mwalimu Kihato kuria Gatia-ini. Yes. Wa Bethie kuria tikadu tura gwita gwata kwa nigetua baka ni kadu igana maritwa mana kitu nigetua ba ngoretwo ni kaibaga gwitu ni mwiyumia no kwanyu he karitwa ke o kwanyu ni mwiyumia wakira kwanyu ni kwa gitua ba gitua ba no riu ri ona tutiuma hau ka ni gitua ba tuma riri muthenya wa ira kulikuwa na sherehe kubwa. Sherehe gani hiyo? Kule JKA. Yes. Jaba ya taxi kuma kaunti ya Laikipia. Mji mkuu wa Nyahururu. Maraki harurukite kuharuruka othe na mururumo no gwicire ni maramenyaga ni maramenyaga niki maragiraga tondu wa riri he mundu gwitwo mwanake na ni mwanake munini na ni mwire tondu 24 years ungimutariria ate ucio ni mwanake munini no akiri na familia Ian Wambui Kahenga wa Kahenga ni athakia ya kana atengeria ya marari kura bururi-ini wa Tokyo Japan mucini wa Tokyo Japan macindano ma Deaf Olympics. Yes. Mundu gwitwo Ian ni akiguthuka na Ngai akimuteithia na njira nene akihotana ihenya ria mita 5,000 akihota ngoga ya dhahabu agicoka akihota ngoga ya fedha ihenya ria 10,000 meters. Yes. Riu na ni urakimenya thirikari hindi ciothe wanahota ngoga ya dhahabu wewe unaingia ndege ile class ya business no nginya ukorwo na compound riu we ndukaga oro uguo asa we ni flight yaku ni buke tofauti ikoragwo tofauti ni tondu no wagika ati riu no wagika wega muno so mwanake arokire wega biu riu mwanake arakiharurukire ira timu athaki enzake aigimokite iyo no riu arakingira muthenya wa ira na ndramaka muno ni ndumerira tumetwo twika bitika taxi othe tuikurukite Kanairo na twathi JKA niki kuri twagiro mwe witu ni mutwarithia wa taxi guku Nyahururu ni aracho ni hindi aracoka ni arahotanire
reke ngikwire ni maragikinyire Jomo Kenyatta marakiamukira mundu gwitwo Ian Wambui wega na family yao nao na bari yao maragiuka meyumirite na njira nene na turakimwira heko sana na agithie na mbere oro uguo agikinyeire o hau agikinyeire ni akenerere tuindo twake Ian riu tuindo twake gwikinya ni tugukiuma tondu thirikari ni kire na mubango wao na mutaratara wayo wa gutuga atengeri na athaki ake riu andu aria maugaga taranda kana wathe wayo itirari hati agaki ucio ni mundu uraruta wira wake na mawira make ari ona wathe wake wa gukorwo te kuigwa na gutire handu mugirireirie agutwika kiria Ngai angenda atuike muthenya ta muthe hau agikinyite niwe ni dereva wa taxi agikuwa kule mucini wa Nyahururu kana tauni ya Nyahururu agacoka ni mutengeri na akiri na coach wake Sam Kibet urora koretwo agitwarana na timu ya bururi aria mari kura Deaf Olympics na ni hongera sana kuri othe wirutaniria wao athaki othe marathiti kuri muna wa Tokyo mahotire kumatha ngoga 15 ithano cirari cia dhahabu inya cia silver ni inya kana ithathatu cia silver na inya cia ruthuku kana bronze so it is a well done turakira mundu gwitwo Ian na ndio mutumia wake kenete muno hau ona no araikurukite nginya kuria family ni kuharuruka andu ni kuharuruka kugira mundu wao tondu ru mungia kwigirira mundu wanyu ni ekuona andu mekumugira guku Kanairo Kanairo ni ukurira wina mbia ta mbeca irio ureka atiri wina mbia ta icio ciothe ri mathabu ni megwe ona Nairobi kura ni raithi ya wajirwa guku urauka tu airport o mundu na ndimenya by the way ndiuka ni uramenya mugure ati ungikorwo utamenyerete kuhutia mbeca nyingi yukorwo ndumenyerete gutangana na mbia nyingi the moment ugatanga mbeca nyingi yani andu nginya ni manungagira ona ndwirite mundu wina mbia no ni manungagira yani you become attractive wikoraga tu uguo githekathekio kariga gwithia mundu gwitwo Ian na madamu yake mundu gwitwo Serari ni maikare na uge mamenyeru ihinda riri no makorwo na ageni aingi thaa ici ri makome na ageni kihiri koguo ni ndungikiaga ugacunji ga gwicokeria aratatio rui age season tiga nao aya season ni ukama ikaraga haraihu no wona haria yagiukira ikire guku maundu-ini maya machangamkia Chris aya angi ni mathake changamkia Chris aya angi mundu ni hangie na guchangamkia Chris wona waingira kuu ri wathie ri maundu maku riu kuu no ukiuge ni mekwagirira ri mwena ucio niguo koguo mundu gwitwo Ian ni ebange wega Ngai amuteithie ndamenya ni mundu rume mugi ni ekuhota gwika maundu ndageke atiriri ndakae kumairiria uhoro wa kindu gigwitwo ihenya milioni ici 10 kana 11 wagia ri ni kumanisha no ugie ona magana ona makiria maintain the discipline na ke Ngai ri agiuke o agigwikite wega agi othe makiri o kuo ri ona ndu maundu mundu angika agikorwo wina hotu wa gutengera no gutira mata uhana atia kana maumbire maku ni mariku as much as he undu kuhota gwika we ingira kiharo wiki undu ucio ndui Ngai agubangire haria agubangire ha muthenya waku ugakia gukorwo agikugaruraniria muturire agigucenjeria muturire na maundu maku makorwo makiagirira sana nima tutikirie thae mwere riu ri thae mwana ni kurugamira arugama atigaria ndagika igire wina mundu hau urenda kugeithia Felix Kiaria waga kui kandarari urajire mitambo-ini muthuri ucio ni ageretie kunjirai mwire angeithie tu mwire angeithie uriku ucio gwitwo Felix Kiaria ri ekwendaga tu umugeithie ndakimugeithia Felix Kiaria wa kuria gakui ona gabuthia uyu twirite tumugeithie sana na arajira ndimugeithire mundu gwitwo murithi bundi wa bikes mitambo-ini ona riri to murithi bundi wa bikes Nduro wa Njogu ri Nduro wa Njogu mitambo-ini muno Nduro wa Njogu arajira mitambo-ini muno ni atuthikiriria na arajira ngugeithie sana ni ndageithika sana ndukioe cia engineer marewa nake tuiguithanie cia CEO wa Gicuki mwenyewe wa diplomat tukua zake by the way tabe wambe unjire atiri no amubangire ukimwira uhoro wa tournament
nyamu ni turabanga asa niki hakinya hau ukambiriria kwaria na kiria twi mambura-ini nä ndå ngä rå ga iria ciäho kaore cia girigiri nä kunene nä ningetwara tå tingä rå ga iria ciäho ningä nä no mĩena ĩyo nawe ningä mĩena ĩyo gå thiä må no niä nä ngå thiä we nä njå nä kå njikia ũranjikia nja ndwenda company handå hau no nä ngå thiä andå gabaka nä å rä å ka nä ndä thiä rä u rä nä kä å renda gå thaka tondå tindä ndwithä puru tournament ya puru handå hau nä harä ndakuri ingä kwä ra wega tå gå thiä ni na gabågua na njågåna andå acio tå vuruge we nä wä må thaki wa puru niä tigå kä maugä rä ria kaä må ndå athiä atebangä te koguo uratwara thaki ni ingä kå rehera gabåguo guo mena må ndå gwä two njågåna kuica ona ndirabatarä kana ndå kä rehe registration karä we gä coka nä thaa ĩmwe nä yakinya ke twambe twamå kä ra mohorora njä ra itheranä te Inoro hwaine. President Ruto kuga ndaracoka na thutha mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. Thirikari kuga nĩ ĩgũtĩa mwerekera wa igoti wa kũhotomia marĩhi kũrĩ arĩmi a kahũa na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na kamĩtĩ ya IEBC kuorotwo nĩ kuongerera maitho ciĩko cia wagarari wa watho hĩndĩ ya ithurano nini mũthĩ wa iyo. Pesa ambazo tunatumia katika research and development ni karibu shilingi bilioni 120, but we are going to increase that budget to 200 billion shillings. Nituramakire muno ni undu wa Gunism na siasa yo ni hetoke ni mahinda. Gunism yahuthikaga tene hinde ya KANU na maundu macio maturirikania hinde ya Muroro. Ciana citu ni ituikaga exposed na maundu maganu ni tondu hinde yo niguo andu matukanaga kuma kundu na kundu na The problem is we have people who are wearing party colors and they are bribing people so that they can divert the will of the people. This ya matawa niyo ihakuhi tondu the fact ni ati town ino ni nini. Orora distance ya kiruta 500 meters urakora tawa. Wona wakora tawa ri na flow ya ngari uri ikoragwo i town ino depending town ni nini ri. Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akinyĩrĩirie wĩheani wa thirikari yake harĩ kũgacĩrithia mĩako ya mathukuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo marĩ na thukuru njega cia gũthomera. Oigĩte nĩguo bũrũri ũkinya ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ na nginya wĩkĩrĩre gĩthomo nĩguo gũkorwo na ataaramu a kũigana kũruta wĩra honge-inĩ itiganĩte. Kwaragia arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũthuthuria, ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na ũthundũri, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ eranĩire kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa bajeti thĩinĩ wa sekta ya ũthuthuria wa science. Pesa ambazo tunatumia katika research and development ni karibu shilingi bilioni 120, but we are going to increase that budget to 200 billion shillings so that we can enhance the place of science, technology, research and development. President akiuga ũyũ nĩ mwerekera ũkũgacĩrithia ũthundũri na ũkũria wa teknolojĩ ya kĩrĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũtonga wa ũũgĩ wa andũ na ũrĩa ũrabatarania na nĩguo bũrũri wa Kenya ũkinyĩre ikĩro cia mabũrũri marĩa makũrĩte thĩinĩ wa thĩ. Kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation.
aheanite ndeto ĩno icera-inĩ rĩake rĩa kũrugũria mwaka wa thukuru wa airĩtu wa Yusuf Haji mwena wa Ijara kaunti ya Garissa, akiuga no nginyagia bũrũri ũhĩmbĩria mathomo ma science, technology na uthuthuria rungu rwa mutaratara wa STEM. Tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year, kusomesha watoto wetu wote. Nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩkĩo NGCDF harĩ kũnyitĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo, akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩguo kĩgacĩrithie sekta ya gĩthomo ona makĩria. It is the fund that has made a difference in availing education infrastructure and facilities and bursaries for all our children in every part of the Republic of Kenya. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Machakos Francis Mwagagi akĩhithũria wagi wa kĩgĩna kĩiganu rũhonge-inĩ rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotometie kĩoneki kĩa bũrũri wa Kenya kũgacĩrithia ũkũria wa ũthii wa na mbere wa kĩrĩu. The solution is to ensure, other than supporting higher education and the education in this country, let us also increase financing in our research and development. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ĩtũmũrĩki ũteti kũrĩa atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ mokereire thirikari makĩmĩcukĩra mahĩtia ma wĩici wa ithurano nini iria ciatabanirio mũthenya wa iyo. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka oigĩte thirikari ĩrahũthĩrire maobitha a borithi mbatoni ya imwana cia kũrĩhwo hamwe na ateti amwe kũguoyohia aikia ya kura. Nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i nĩorĩtie thirikari ĩtheme mũtugo wa kũhũthĩra gĩthũri mĩhang'o-inĩ ya kĩũteti igoko bũrũri-inĩ. Wainaina wa Kamũkwana agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Makueni, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩakomithĩtie thirikari nĩ kĩraugĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa hinya wayo hĩndĩ ya kampeni na wĩikia wa kura ithurano-inĩ nini na iria irahanĩkire mũthĩ wa aramithi kiumia gĩkĩ. Watu wanaingia huko na mandehe na kishindo na madoido and arrogance, kutoa pesa kujigamba, kusema sisi ndio serikali, hakuna kitu mtafanya na mambo kama hayo. 600 million means 60 members of parliament. Ile pesa imetumika hapa mbele. Anake ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩarutĩte thirikari mahĩtia nĩ kĩraugĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya kampeni cia ithurano icio, agĩkomithia tharĩkĩro kũrĩ Akenya na arĩa marang'ethanĩra na moritũ ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. An incredible misuse of public resources and arrogance that has not been seen recently from government. Mimi nataka kuwashukuru wananchi wa Mbeere North. Niaba yangu na wale wenzangu ambao tuko katika upinzani, mumepigana kwa ujasiri. You have resisted this arrogance. Onake mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party Justin Muturi ndanatigwo na thutha akĩorota thirikari nĩ kwagarara ihoto cia Kenya. Muturi akĩruta mũkana wa kwambĩka mĩtaratara ya kĩwatho ya kũregana na wagarari ũcio. Well, the constitution provides that voting shall be by secret ballot and nobody wants to follow that. I'm not giving evidence. We will be providing that evidence. Lakini kwa sababu lazima vita tuendelee kupigana kuhakikisha kuna utawala mzuri, sitasimama maovu ya kitawala. Neuge ũnyitĩtwo mbaru nĩ minister wa tene Mithuka Linturi agĩtetia kĩgĩna gĩa ciringi milioni 600 iria iratũmĩrirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩu, agĩteterithia atĩ kĩgĩna kĩu nĩkĩngĩratũmĩrirwo na njĩra ya waragania na gũkinyanĩria ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo. 600 million has been spent kutafuta kiti ya MP. 600 million. In normal circumstances, au nimeomba kura, we spend Karemba uteti wanatumia kama milioni 10 kutafuta kiti ya constituency. 600 million. Ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Nie Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Honorable Leo Wamuthende Jero has duly been elected as the member of the National Assembly. Kati ya viti 7 ya ubunge na Senate, yote 7 ilishindwa na broad-based government. If the government must deploy such overwhelming force and financial inducements to influence a single by-election, what does that mean for the credibility
of future national elections. Yes, 2027 will come, but let them be informed that Kenya is not Tanzania. Saa hizi ukipata unga imepanda. If the cost of living will go high, it's because of the amount of money that has been utilized in the by-election for Bereno. Because the government broke the bank. Right, na kamiti ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ yorotetwo ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũndũra maitho ciĩko cia wagarari wa watho hĩndĩ ya ithurano nini. Kamiti ĩyo yorotetwo nĩ kũhĩtũkia ahũranĩri amwe arĩa kamiti ya kũhũrana na ungumania EACC ĩrekĩrĩire nganja wagarari kana wagĩrĩru wao. Amwe na uguo makamishina amwe kamiti-inĩ ĩyo no maracukagĩrwo mahĩtia ma kũrutithania wĩra na ciama imwe cia kĩũteti na kwenderera ateti amwe, na kamiti ĩno ĩkĩharĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 Kenya marenda ĩrũngĩrĩrie mũrutĩre wao wa wĩra nĩguo gũcokia mwĩhoko kũrĩ ya Kenya torĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratũmenyithia. Thutha wa ithurano nini gũtabanio ũmũthĩ wa aramithi, athũrimi a ithurano nĩmeyumĩrĩtie na gũtũgĩria wĩra wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC thĩinĩ wa ithurano ici. Ballot box seals were publicly verified and ballots were audibly called out. Disputes were recorded in 10% of polling stations observed, but most were resolved at the station level. Police officers were present in all polling stations when counting commenced. Ona kũrĩ ũguo mbere ya gũtabania ithurano ici nini, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkorete haceke nĩ ũndũ wa kuoneka gũkorwo mwena wa ahũranĩri arĩa marĩ mwena wa thirikari na kũrĩa atongoria kuma mwena wa mbere ya rũgongo maiguĩkire kũmenereria kamĩtĩ ĩno nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia amwe a ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ matakinyanĩirie ikĩro. Mũndũ wa mũthende agĩkorwo na bata na kũrũgama gĩtĩ, buga agĩrwo kũrũgama barĩa yandĩkithĩtie. Mũndũ wa mũthende agĩkorwo nĩ akorwo na bata kura nikagirwo ni woca kura gũkũ mbere aba ũgũciaka gwe noguo kateguo ũngĩtuĩka andũ ĩna kura ya gũkũ mũkaguo ndĩna kura ya gũkũ nĩ kuonania ngoro yaku ĩkũre Kilifi kuo mũndũ akĩringanwo aramũbitithirie atĩ hao mamwĩra ara gũkũ gĩtĩrĩ gĩocagwo mana. Amwe noguo IEBC no ikorete haceke nĩ ũndũ wa kũheana kandarathi cia ũcabithia wa maratathi ma ũhũri wa kura kũrĩ kambuni ĩrĩa atongoria amwe maroiga ndĩkinyanĩirie ikĩro. CEO wa IEBC ambaye mimi nilikuwa katika NADCO, kumbukeni NADCO committee, na tulirecommend huyu mtu Marjan hatua yake asije akakaribia 2027 CEO. Lakini kabla hata hii tume mpya kujua vipi wanaendelea, yeye tayari amefanya direct procurement, ameextend contract ya hii kampuni inaitwa Smartmatic ambayo hata walikatili uamuzi wa mahakama kuu, kumbukeni that time, kufungua open the server walikataa. Ona kũrĩ ũguo IEBC gĩthiĩ na mbere na kwĩranĩra ithurano cia ũma na kĩhoto. No rĩrĩ, kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ ĩgakinyanĩria ithurano cia ũma na kĩhoto mwaka-inĩ wa 2027. IEBC must enforce strict compliance with assisted voting procedures, including the mandatory administration and documentation of the oath of secrecy in all applicable cases, and must take decisive corrective action against any official found to have facilitated breaches. Andũ-inĩ ha Inooro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tukiuma kũrĩa maĩ-inĩ gĩcũa-inĩ twaingĩra Naikuru kũrĩa atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makomithĩtie ngahĩha iria cireyumĩrĩria hĩndĩ ya ithurano nini icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Moigĩte ngahĩha icio nĩ iramekĩrire guoya makĩria rĩrĩ twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ ngahĩha iria moigĩte nĩ kĩeha kuona gũtirĩ honge o ciothe cia ũgitĩri iracikomithirie ona thengia ya gũtiga andũ amwe marĩ na nguraro kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert wa Mainarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũkiri mũnene wa thirikari ciĩgiĩ ngahĩha no ũhũthĩri wa nyanake hĩndĩ ya ithurano nini mũthenya wa iyo icigo-inĩ cia Malava. Mbere no ũndũ ũmwe na wodi ya Narok ya rũgongo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maguoyohetie ya Kenya. Makĩria ciĩgiĩ ũgwati ta ũyũ ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027, ũyũ arĩ mũteti na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩwe gĩtagwo wa Saiba. Nĩ tũramakire mũno nĩ ũndũ wa Gunism na siasa ĩyo nĩ hetũke nĩ mahinda. Gunism yahũthĩkaga tene hĩndĩ ya KANU na maũndũ macio maratũririkania hĩndĩ ya Mũrorogo. Tũramakire mũno atĩ the will of the people nĩ rakorwo overturned nginya nĩ CS na nĩ andũ arĩa matagi gũkorwo involved katiba ndagi gũkorwo akĩhũra siasa nĩ mocio arathiaga nginya polling station kũrĩa Marava tũronire thakame ĩgĩitĩka na maũndũ macio rĩ magatũmakia mũno twarora harĩa tũrekeire 2027. Mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru akĩaga gũikia mũhwa wothe wĩgiĩ
ciĩgiĩ ngũĩ na nguraro iria Kenya marageire hĩndĩ ya ithurano icio nini na handũ-inĩ hoguo, akĩonekana gũkũngũĩra ũhotani ategwĩcũrania ciĩgiĩ ũhũthĩri wa nyanake gũthagathagia Kenya ithurano-inĩ. Watakuja kuambia one time Kasongo must go. Hakuna kitu kingine watasema, ni watu mafala sana. Kasongo one time must go, hii haiwezi kukusaidia. Niliwaambia watachelewa. Kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya kati ya wabunge 7 na seneta, walipata hata moja. 2027 tutawanyorosha asubuhi na mapema. Kũringana na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati, Onesmus Kimani wa Ngũnjiri, akiuga ũyũ nĩ mũtugo ũbatiĩ gũkũmithio na njĩra nene, akĩũria Kenya kwaga kuoyanĩra mathanwa nĩ ũndũ wa ũteti. Tigatonye maũndũ-inĩ ma mbara, ta rĩu siasa nĩ ciathira. Arĩa mararũaga we wĩ njirani wa ũyũ na nĩ mũrarũa-rĩ, nũratema ũyũ ũngĩ na kahiũ-rĩ, nĩ mũraikia mahiga-rĩ, siasa nĩ irathirire. Rĩu mũrahoyana cukari, mũracemania matatũ-inĩ ĩmwe, mũrathi kanitha-inĩ ĩmwe, mũtibundithie na maũndũ macio. Arĩa marathikana ũmũthĩ ta kũrĩa andũ megũkorwo magĩthikana-rĩ, marathikana maririkana siasa icio makaigua mĩrĩ yao ĩtarĩ mĩega. Koguo tũhũre siasa ciĩna thayũ. Haha Ngũnjiri akĩorota na njĩra nene nĩnĩmbĩ na njino cia ũteti gatagatĩ-inĩ ga atongoria, akiuga gwĩkaguo nĩ ũgwati ũracoka gũcakithania mũingĩ matũũra-inĩ. Hoe mũno ũhoro wa Gachagua, ũhoro wa irumi na kĩrĩ, please itiĩteithia. Irumi itiĩteithagia na mũgĩkũyũ wa kawaida ndendaga irumi, na hihi no ũkorwo nĩkĩo ũrarusire gũcoka kuga atĩ oka na Ikuru atĩ Ruto nĩ nyoka, ekũraga nyoka na moraga matumbĩ mayo. Ciugo icio ti njega ona Gĩkũyũ, na nĩwamenya ona president we mwenye no ndĩramũrĩte onake atige gwĩka atĩa, atige kũrumana. Arumana nĩ haya agenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ng'ang'a wa Njoroge. Tũingĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa thirikari nĩ ĩranĩire gũtĩa mwerekera wa igoti ũrĩa ũrarũgamirie mũbango wa kũrĩhaga arĩmi a kahũa mbeca ciao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mwerekero ũcio ũrahianĩrĩrwo na igoti rĩa kĩrũgũ ya kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ nĩ arĩmi makĩenda marĩhagwo kũhĩtũkĩra thathaitĩ ciao. Kamĩcina wa thathaitĩ bũrũri-inĩ David Oboyo oigĩte nĩ megũthiũrũrũka bũrũri-inĩ makĩũnganagia mawoni ma arĩmi megiĩ kũrũgamia marĩhi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Hamwe na ũguo oigĩte thathaitĩ iria ikoretwo na thĩ wa kiro 500,000 cia kahũa inyitithanio nĩguo gũcihotithia kwandĩkithia baita nene arĩti arĩhĩ kana arĩti arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. We have a plan, we have an elaborate plan of going around and trying to talk to the farmers, to engage them, to hear what are their concerns, so that we are able, as a government, our role is to listen and guide. Otherwise, we don't want to appear like we are pushing farmers to what they don't want, but we want to encourage them, we want to engage and have a dialogue, so that at least we have an amicable solution and a way that can be able to serve our coffee farmers. Of merger in terms of coffee cooperative societies. What we are trying to encourage coffee farmer cooperatives is that to ensure that their products, for them to be viable, their production should not be less than 500,000 kilos of cherry. Because when your production is below 500,000 kilos, then it means your overheads will always suit and you'll be able to eat what is supposed to be going to the farmers. So we are encouraging across the country the coffee societies who are below 500,000 to do is to want to use education and training to encourage them to merge, come together, be very strong coffee cooperative societies that can be able to offer services to the farmers and pay farmers. Tũkũrĩkĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kana tũrĩkĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa arĩmi kaunti-inĩ ĩyo marenda thirikari mateithie na mbegũ na bataraitha nĩguo macokererie mĩgũnda-inĩ yao. Moigĩte irio iria marahandĩte nĩ cirorire kumana na wagi wa mbura, makiuga rĩrĩ kũrĩ na mbura nene nĩ meharĩirie gũcokereria mĩgũnda-inĩ. Nĩ mwerekera ũrĩa moigĩte ũgũteithia kũnina ng'aragu ĩrĩa yanagũmĩra icigo imwe cia kaunti ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Embu Anthony Ndwiga aratũmenyithia. Makiaria mae mĩgũnda yao matũrarĩ matiganĩte, arĩmi na mwingĩ nĩ matarĩrĩtie wagagu wao akumanagia na ũkwa nĩ makũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumanagia na kuonekana irio ciao mĩgũnda rĩtiĩkĩte waro kumanagia na kunyivĩrĩka kwa mbura. Mheshimiwa wetu Cecily Mbarire, tafadhali tuletere mbembe tuvande. Wanacio marauga mbembe nĩ macagua, tuone tuonire mbembe nĩ iratũteithia na nĩ tũrenda thirikari ĩtũteithie. Agũkũ Embu County tũcarĩrĩe mbegũ cia kũvanda nĩgetha mbura yarĩkia kura tũcoke
tucokererie tondu iria turavandite ni nyumu na ikauma kabisa. Riu makienda thirikari ya kaunti ya Embu gwatana thirikari nene gwatana na kumatethia na mbegu ringi na batresa niguo makande gucokeria migundari yao kuria kwitane kawaro. Asa muno thirikari nene na county government ya Embu matucaririe mbegu na wana batresa nigetha tuvote kwivanga nundu wa mwaka tukite. Ngenda kodi ya thirikari itikire nundu ugukoronekana riwa ni riarite na ni turafoya ngai turona mbura ni kura metikire gutuva mbego cia kuvanda nigetha mbura ngira immediately tutuike akuvanda nigetha tugena irio na tutigatuike akuthinika kavinda gugaukite. No twana kunae wa ogwo no amathiete kwa makiugo na leo kwina bata ya gutigira arimi ni makwa magitethero ni cinge ingi mavotithia ukwani mavota ukinyandiria urimi wao. Nundu bembe iria ya gukuranga nevenya ni ukaga ikakuranga nevenya na murimi agatuika wa gutetheka na rira bururi wage na ng'ara bururi ucio ona ndungiathika nundu andu onthe makwa makiaririria uvoro wa ng'aragu tutige kwaririria uvoro wa mutuno vandire na twina voti twi thirikari yetu ya Kenya. Mwaka muku tungikorwo ati tuona titu nengerwa mbegu cia kuvanda na bataraisa nigetha tucokererie migundari ni gugukorwa mwaka muku naroria nona no gukorwo kwina ng'aragu nene muno kuvitukira irio kindu ta mbembe no ivande muno mboco no ivande muno. Nge reportera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga. Ripoti yo kuma kuria kaunti ya Embu ni yatuhigira mohoro maitu ma Inoro hwaine thaa imwe na njira ithiranite ni kuhuduka na mohoro mangĩ wona ciahanda thaa inya cia ũtukũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coi wa ithabedi. Ini ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash. Jesu neowe matenya maitu yaretu togoragia gutire na murata ta Jesu Kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 277 hash. Ini ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Niguo kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. Ili uritefia ya matine tigiti wa magiguru wanagwa mudharafini uhea na kwa niteso na rwana mituki kare Jesu takameo ni mataga Niguo kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro.
tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yeah, zocio tumweta mundu gwitwo Martin Janet rwimbo ru mainite na muiretu gwitwo Mary Mwangi rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe.
atukinyeria wega riu thaa ici ari thaa imwe ina ndagika 28 ngoda kuga thaa mugwanja ndacoka ni guthoma hakiri cia mundu no mari ikoragwo igithoma na Gikuyu. Yes, hakiri cia mundu ikoragwo igithoma na Gikuyu. 7:28 ndakuga ni thaa mugwanja na ndagika 28 ni haha na njora ri we uria umbitwo ni Ngai ri umbitwo na kindu gigwitwo Kikuyu system. Na Martin Janet ni akugeithia muno. Janet salimie sana. Oh yes. Good. Na ageithirie kada itagwo Mboya, he kada itagwo Mboya. Kada itagwo riri Mwangi wa Ndarama. Jesi uyo wothe ni andu ni aratakwa muno. Wasalimike zaidi. Wasalimike sana. Good. Riu ri goda korora uria citikite kuria tondu ona ni maikuraizirwo by the way it's a 2-2 wait a guy Manchester City imesikwa draw imerudishiwa zote mbili na nathoko nimekuongererwo ingine Leeds tondu ndona thimidi andu megwetwo Leeds macoka nayo second half mugure tareke twarie tuma na tutikahithane itwarie matha ici tutikahithane. I think it is time Pep Guardiola abe atake a break. Ni ndi umwe wale marauga Pep Guardiola na mundu gwitwo Ancelotti. I think it is time kwanza. Nidiramenya gufuta mundu ta Pep Guardiola ri megutua ciro ucio ona ndeciria atiriri no amenya niki rimwe kuremaga gwika ati gufuta coach ta Pep Guardiola ri first ni mwamba mwamakia any potential kiria manager roka tondu angikorwo niki kiu murenda njike Pep Guardiola atangira hotire gwika no anyita kiu ni kiuria kia mbere then kindu kia mbere kia keri kiria kimagiaga muno ri ni uhoro wa terminate contract no go terminate contract yugite wa terminate undihe mbeca iria ciothe cirariho na niki kimera tondu kimera to tikiri kuraihu kurikirira kana gitikiri gukorwo ati ni ndikirambiri ri ihau gatagati-ini ri the only thing would be mareke Pep Guardiola atwarithie na mbere wira uhoro wa irabu go flop ni uhapenaga kuhotwo ngucanio ithatu inyoga kando riu kaundu kau ni common thiini wa ligi na thiini wa mibira the good thing ni by time ugeria gwetha ni hathina uri the moment amenya thina ni ha uri ni dressing room ni athaki ki matareka magerie kumurika kaundu kau kangikirema muthini wa kimera either kwina ufati gukorwo kirekereria amwe kana ukigucia ngi gikiro-ini cia kurorona kwina magesha kwina mathenya then uweke maundu macio during the transfer window ya January ugerie ku boost kuria kwina thina na kuria utari murona tamura korwo mugikirithi otherwise ko dismiss kana gukorwo makirekere mundu ta Pep Guardiola gutuika ati ni aroneka ta rucio rwake City no it take time no mundu ta Ancelotti thini wa kirabu kia Liverpool iyo no ikorwo ke decide any time no kore rigi aya ukorwo ate guthina mbere rigi gutungata thini wa kirabu kia Liverpool but now rumo cio no maundu maria makiri na ene kirabu atonio makiri na matua ma muthia ma uria megwitwarithia na unyavara wa kirabu kiao at the same time Sunderland nao ni maigananirie Bournemouth me 2-2 orona odagika oro yo area ya ifidini ya keri 2-2 na Brentford ni maremirwo fiu gufungana na ndumegwitwo Burnley eyo game nayo ni nditureke ngwire ni rituhire muno tondu Brentford ye mucie muno Brentford no menye Burnley nayo ri ti ati ni timu njuru defensively kwaja warora timu ya Burnley ri defense yao ko break ni karagwo ikindu kiritu muno no nayo Brentford ye mucie karagwo hana musumari kuma ni kumia riu ri aturora icagi-ini ureciga gugakorwo kuhana rucio matura-ini matiganite njira-ini ni yadirikania kuria ngucanio cia FKF sub county ya Murang'a FKF cia sub county Joy Stars ni magathakana na Turuturu FC agikiaro-ini gia Gikondi na kuo na rake njira atiriri we no wa timu ya Turuturu koguo ni arakorwo akendithiria Turuturu hotani muthenya wa rucio hena mundu gutwandikiire agatwira ati
county county ni koragwo na kiti ya mathako irabu iria ciothe ciina mathina macio ma wagi wa mbeca ri niki matangiandika proposal kuri thirikari ici no koragwo ri ucio riu ona tiete proposal itiandikagwo ndugeciria ati matiui gutini kuri mbeca iciko ciigirwo mithako yes maundu macio mothe ni moikaine na ni marumagirirwo but ringi gukaga ki gukaga kiria mundu gwitwo Joram Mburu wa kuria mwena wa Rari akire mitambo-ini aranjira Deacon baba wao Deacon Paul Ndungu wa kanitha wa AIPCA Nyanduma Township aranjira muthenya wa rucio niguo ena retirement igongona ria retirement mari anyite turi anyite ogani acirika othe ni anyite na arata othe kanitha-ini thaa 4 cia rucini arata othe ni magikinyie kuria mwena wa Nyanduma Township IPCA ni ndako ndatumirwo ni riri cia mundu gwitwo mundu ucio cia kuria Kirinyaga cia mundu ucio ni ndako ndatumirwo tareke nguonie Kirinyaga County Kirinyaga South Super League regathakwo kuria Kimbimbi Primary Grounds hethi mwiraga bahari ndaramenya ni yao Kiorugari FC magakorwo kiharo magithaka na Matandara 8 Matandara ngucanio gathakwo thaa 2 cia rucini KBB nao macamania na Nyangati thaa 4 cia rucini Ajax na makorwo makigwa kiharo na imwana cia Ngurufani thaa 6 Murafara macamania na imwana cia Red Soil na Mafans FC macamania na Ngushui FC thaa 10 cia hwaini Mwea League Season 4 Kangai Ward rigathakirwo Kangai Primary School Kangai FC magacamania na Mwea FC Ndafa Boys na magwe kiharo gucamania na Komboine Boys Komboine FC Kario Ware na FC macamania na Nyaga FC Gitoine FC Marike Marura Marike gucamania na Marura AFC nacio Ndume Warriors cikorwo igititimurana na Marura BFC na kuria mwena wa Naivasha Champions League ikirekari ya keri semi final na muthenya wa rucio tariki 30 kiharo-ini gia Kiandege thaa 5 rucini Estate Huruma magathaka na Plantec ino ni ngucanio ya gucokerana na andu megwitwo Plantec mari mbere bao 4 gwa gibugu thaa 8 ciehanda Naivasha Safe magathaka na Rainforest na Rainforest makiri mbere hindi cio na bao 3 gwa gibugu ni ligi ya mundu gwitwo wakiri Njoroge kuma kure mwena wa Naivasha etagwo Naivasha Champions League na Jose wa KDF niwe umenyithitie icio Manyanga of Tangi tano arauga ati Manyanga gaithika muno sana hariori aranjira Gilgil Sub County ngucanio cia weekend ino ku Elementaita ni magathaka na Cardinals Brentford ni magia na penalty sawa na Sunderland ni mogerera ya gatatu kogo ni 3-2 advantage ya home ground ni makegea kiria Brentford wenyewe na naona ni mathondeka andu mena materu anga ithinki kiri imwe ruri imwe yako no nginya ukorwo wi mu materu alafu ni na andu ingi blacks na kipara so ligi ya Gilgil Sub County Elementaita magathaka na Cardinals kiaro-ini kia Derit Primary School Aswesabu nao maka ihurana na andu megwitwo Afrikala Aswesabu Grounds Jubilee FC nao makanyita ugene andu megwitwo Diatomite Monada Primary Ground na Sun Stars mathake na Keepstar mathake na Keepstar ikiaro-ini kia As2 dereva wa KCG 017B etagwo Kariuki Njire wa Maera asalimike sana ni wageithio na ndero atiriri ni mundu gwitwo Joyfrey Gicure wa Njeri ati cohi ni wageithika ndageithike wire mugore witu wa dancing atiriri oni wa Njohi gwikira ngufia rorete na mbere ona ari muthenya umwe tu ati na wambie mugure hiyo kofia ya mugure
na jazi ya Chelsea zinamkalia so nice. Awachana na she should think otherwise. Ucio ni fan waku? Ukoragwo riri ukoragwo kuria East London ya kuria London yaratirorera no we agisapotaga kiria Tottenham. Tottenham kogwa no ndari na uganisho ro na horo wa mabazi. We ni mu Tottenham. Ni ndacokia ngari. Auga ni cianjagirira. No ndigigicicokera ri ndigikira ringi horo wa nguo cia timu cia. Marakitikira ni cikarite wega, very nice on you na no wageithio ikaraga tugicanganyitaga. Yes, no wageithio ni mundu gwitwo riri Nancy Bogu ari kuria Melbourne, Australia. Aranjira ngugeithie muno. Australia ri riu thaa ici me 30th me 30th imekorwo mbere muno me 30th. So birthday ya mundu gwitwo uria Nancy ri ni ya first. So arauga birthday yake ni ya rucio. Wanyita? So arenda tumwendithiria happy birthday in advance. Tariki 1 December. Tariki 1. Yes, ni okay. Ni okay. So arauga ni tarucio. So arauga atiriri tumwendithiria happy birthday in advance. Na tumugeithiria andu akwa ni kuria Nyakiambi. Bagoni. Salimike sana. Mundu gwitwo George Maina Chelsea. Anadai. Ni aria makenetio no gukorwo nguo cia Chelsea cikirio guku matura. Afratanite ya Shamata All Stars Football Club. Arataitu mageithike muno mare kure mwena wa Shamata. Maundu ni maikarire wega. Maundu no marathi na mbere na kuiga. Na matiaririe kana makiria na mundu gwitwo Eliud. Atuigwe haria makinyia maundu nigetha tumenye gugucoka gukihuruke guikarite atia. Ni kuma na riri ni kuma na ngucanio ciguthakagwo umuthi cia rigi nene guku bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Mara Sugar ni meguthakaga na Tusker wana mvinyo maumogeni ni kuria Mara Awendo Green Stadium na maikorwo makimatha point 3 makigutha Mara Sugar 1-0. Mashemeji derby ndirakuria ni ratiririo kwaga gwa kiharo weekend ino igagitwarwo tariki 7 Saturday iria yukite. Na Sofapaka meguthakaga na APS Bomet guku Nairobi Dadora Stadium. Tambe udariria tirika undu ndeiguire ndiramaka last weekend ri APS Bomet yari mawega Gor Mahia 4-1. Yes, 4-1. Coach Akno Charles re kitu akahurukia athaki yake Jorua kana Ngothi aki-expect ena tondu Mashemeji yari thako gatagati ka wiki ino gatagati so we akiona wega akiona APS Bomet sio watu waku ati kuchanganya jiji. Udakio nilio ria tari na Burnley ni macokia Burnley ni moka gucokia ni macokia ni 1-1 maundu magakigia cama muno makeria. So nguga Sofapaka APS Bomet matigikio tire nige gwiko maundu maria magikite weekend wameshikwa wakakamatwa matinafunga na bao gifugo umuthi ni mero tulieni wazee hapa ni Kanairu tena Mama Dadora hapa toki kitu atango no riu nao gucanio giteretio Nairobi United na Mathare United. Ririkana Nairobi United mena gucanio rucio na Esma Maniema ya kuria DR Congo. Gucanio yao ya keri ya CAF Confederation group match kiaruni gia Kasarani thakenda thaa 10 tweyumirie tushabikire kirafu kiu. NSL ri unajua NSL ni gukikorogwo gukuhiriirie muno ri gutukuhagiriria muno sana no gutikima timu ya nyumbani guthakagwo muthi na magathaka muthenya wa rucio mundu gwitwo Chege Furaji thiri na timu yake ya 3K iri makaumagara guthaka na maumagarite gwakorwo magithaka na Soy United rucio thakenda akavati na Fansugu ni makanyita ugeni Kibera Black Stars no Fansugu ni magire na kamucemanio mangĩaria no nginya mucemanio megere Brentford ndiragwa atiriri Jesu Brentford ndagika ikaima gwetereire uguo wothe bao ici ciothe pressure yendagwo ikiati igoka andu makamenya niki magirire kiharo 2-1
fansugu makanyita ugeni Kibera Black Stars Thika Stadium mashabiki akavati niguthi na mbere na kwiyumia kuna gutiri ndungi hatiri ati ginya turemenya mpaka mwisho Fortune Sacco FC njorua cia Kirinyaga na ume ugeni ni guthaka na Vihiga United ona yogucanio ni arucio thaa 9 cia miaraho no ngidatigia ukiri wa mwena uyu sioni mwingine iria igagikorwo githakwo muthenya wa rucio no maumirira muthi aria mathaka Nairobi City Stars draw ya 1-1 na Nzoia Sugar Jaba cia Fegi ya Equity 3-1 magithaka na MCF Muli Children yani akuria kaunti ya Mashako Mofa vijana wa makorogo maria ya Michael Lunga Foundation yes magithaka na Mombasa United nao ni kumahihinya kumanina hinya 4-0 Mofa mahura Mombasa United 4-0 club ya Lukman Mahamud metwangwa ni kutwangwa ama ni kutandikwa kichapo cha umbo aliyekula mafuta hicho ni tabu tupu leule ndenda twambe tuikirie o hanini mugure tukunde tumae kidogo ona twacokereria ri tugithie na mbere ti hega andu ni makoro magikinya kuria gwa *236*2# kou ni kwa changamkia krisi turauga ni *236*2# ugathie kou ugakorwo ugicokia ciuria ciaku ona wacokia ciuria maundu maikorwo mechonjo kabisa riu thaa ici ri ni thaa igiri na tigetie ndagika 15 guku tikungire kwa Inoro ni muciĩ wa Tugino Tana
werũ-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Jehova Ngai ũrogocwo nawe iguaga mahoya andũ arĩa thiku magĩkaya Jehova kamateithũra igua mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha. Koragwo hakuhĩ na andũ arĩa thuthĩku ngoro arĩa othe maherete roho-inĩ Jehova kamahonokia igua mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha. Mwathani merekeire na kũrĩa andũ arĩa othe athingu matũ make namo mateirwo mathaithana marĩa athingu igua mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha. Arĩa mekagĩrĩra kĩo maũndũ-inĩ marĩa mega acio nĩo Ngai witũ oigĩte matingĩkwo ũru nĩ andũ igua mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha. Marĩa Ngai witũ arĩ namo igũrũ ritũ nĩ meciria mega na mathayũ nĩguo rũciũ rwagĩrĩre igua mathaithana maitũ rĩu tũragũkaĩra andũ othe rĩu no gũkaya Ngai witũ tũiguĩre tha igua mathaithana maitũ Ocio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Jose wa kiugo kĩmwe na akĩgeithĩke mũno no niĩ ndĩmwĩta Joseph Mũirũrĩ na mĩtambo-inĩ mũno tũgeithĩka mũndũ ũgwĩtwo John Cirĩ Kaĩ atarĩ arakua ngoro mwana witũ atĩ arauga atĩa no araririkana auma heane mbĩtĩka Tamakano mwana ũyũ rĩ no areitĩkia atĩ biũ atĩ no areheana mbĩtĩka nĩ ambia graduate ta ndagĩtarĩ ũrĩa Kamau ara John aranjĩra rĩrĩ rekeire he andũ mathi gũcemania Joy wa Macharia yes Dayo night harĩa na hau haitũ na hau ũguo athi gũcemania na Joy ekete
amwire nituragire horo wa ngucanio ituga akiwa ni tugucukwo tugucukirwo riu hau ni akiatiriri icio ngucia ari ciheanaga kuihuria ari ciheanaga kuihuria kana ri agigithie riu ati kuga ati athie gutuga kwi Joy kana Joy kana Joy ni asuva maundu ma kimuci toko Joy na Njomo ni mwambiriirie segment ya riri ya kurunga mici Joy aruge muci uriku asa Joy we hakurunga ni nju ndangirunga no amomorire no Njomo no atarane kidogo Njomo tondu nginya kweruhia ni ndironire ni eruhia Njomo ri so nginya maguta mavandire namo Joy ati akwire ati ukehai Joy ati angandiratigirwo ni mutumia Joy ngai amatigana na muthuri ucio wa bure Joy agikuria ihi tigati wa bure Joy ni gukuria atiriri ni wi hari aranywa tukamuhure yani Joy ni mundu wa gukuhe opinion cia Joy ni guthukia ni andu aria ruhatari akiri aya na muthenya ungerete ha kwenda ati riu kwambia kwanagirira ati anirire guku ati ona ni ni maundu mangi ndiekaga tondu nginya ndikire wa kanitha akaugite ati hindi yo ya kuria kiria thagana akauga ati andu au ni ngwenda include tondu akoni thagana ri akoni he kaundu kwera itu ati riu ni ndakimwira ati ni ndiriona hope ciguto no cigakihurwo ho ni cirorete na thutha kiria akiuga riu ndagiciragia ati ndicamwagika nabe hapana jamwagika ni tekeke yake we nenda we na waganu waku wa meciririe acha garu tukorwo twire vo augaga iricamwagika ukimwira we kirende ni kiranjira ndirio sawa we ona ndakigwa nginya DM wa Murungaru DM wa Murungaru arauga ona ena striker we hau so reke twike oguo tuthie tugakore to ni twamenya hari akariri itiguo hau haitu hau ruiro hau asaki tugakore tuthie tukaumirire tuthie tugakore ni wa thayo night Joy tumwendete sana tukendete tiga riu nigagithukio ri ikaraga gikundungaga uguo nigetha kiundu kiho no nkairitu kega kajire nyina metagwo atia ni catechist imagine mwana wa catechist okay ngeke karora ni tene ri kari kama role model ngatigire ni ndakeheririe kiuga kava tu de jikare itare role model jikare Joy wandiwe Joy kunuma kuria Joy anumite ndiguciona no ongerereri wangi Joy uria nyonetie ma etiroro modero ukimweria listi ndamweherie ndafutire ri ugiona kava ona tikava ngikire mundu tariri ona tikava tu njikire ruthu mugutuko wakarede ona coffee ndiramenya hati ona coffee ndiramenya hatiri kindu ndiagunika hari role model ya ruthu ri kava tu nyandike tu ruthu atiga ni wora ni urora biu riu tiga na horo wa role model nyandike hau andika wakata agiko ni kiugo mundu nyoksi he handu twakuruhanite uguo kidogo tugakuruhana iki tigo kuwira-ini kimiikarire-ini o macari-ini ma kire uguo ngenda we esa ti nyoka fi mwenyewe ni ari tu mundu amentaga riu ni o kire-ini reka video na ruwa muno ndurenge nyamu iyo Ugikuja withae mugikuja riu ri ni arehaga mundu agakuhuka hatire gutuhuhika makite tondu ngucirite ni nyoka tiwe mwenyewe kafinde role model kengwire ugekaga uguo mwana kei ukambaga ine kindu ndu uruanyu ni kumenya gutwara ngari automatic utana engage ngari manyuo giare fikiria mara mbili
si sasa inyo ni nyo mwaga gwika atiriri thikiriria you are now taking it overboard thikiriria riu ri ngumwiraga atiri tukwaragia atiriri to mutiranyita rugano riu ri you are now taking it kiria tukwaragia ndugithikiriria kai hindi ona ni ndiakireo underage back in those days so Taga irogo, taga nogobon. Nogobon. Ese no bodo. Ni kada ya korea rere, korea durumo korea Laikipia. Riu nogobon re. Mena kada etagwo Maina, twamwitaga gathiga Maina, Peter Maina wa Shira gathiga. Riu tugithi gwika kigaranio re. Matiakinyetie miaka. Mwakire meanda mandikitwo hau underage none makihĩtũkire ene maũndũ marĩa mũndũ ekaga underage ri aingĩ ndoragia ũtindanagĩra namo na ũgĩka ri ndũkoragwo ũgĩciria atĩrĩ atĩ rĩngĩ wathi nĩ reke ndĩmwĩre rĩu nĩ ta mũgũre ndĩrera mũndũ agĩũka kwa mũgũre ri wĩ underage ri mĩaka ĩyo ri ndwĩciragia he handũ mũgacemania na mũndũ na mũciari wa mũndũ ũcio handũ wagimarire riu hindi o we mundu ru mugima riu o mehi-inĩ o mako ũguo ri ũgathi ũguo ũgacoka rĩrĩ ũkaumĩrĩra mũndũ ta nyokabi agakwĩra bene bebe nĩndakuonete rũgiri-inĩ we nilikuwa nimekuona inaishia hapo makorwo marũgiri